Ngonyite ũgeni oro rĩngĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo. Toguo no nĩagĩkwĩra nĩ mwĩhoko wa Kĩambu ũcio, nĩkĩo ũraigua agĩthiĩ agathiĩ Kĩambu, tondũ rĩu nokuo maũndũ make maingĩ makĩrĩ, nokuo maitho maingĩ mategete, na ũtuĩka nĩ araugĩte no enda gũcera Mũrang'a. Gũtirĩ na kaũru, nyambe ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira. Kwarania nĩ kwenda no ti gũgĩtua cira. Ngwĩra gũtema na mĩario ti gũgĩtema na rũhiũ, na ningĩ twauga nĩ noru tũtinakwĩra ũthiĩ ũgakanore. Ningĩ nũmenye wakanora mũno rĩ, nĩ gatemaga mũkanori. Koguo naigua nĩ yanora, ningĩ ti ũguthũkĩre kahiũ atĩ ũkũnora kũno, aca, nĩ gũcira nĩgetha tũgĩthondeke ndeto na tũgĩthiĩ na mbere na kũgariũrana na marĩa maragĩtũhutia ta bũrũri. Twĩna Waziri Zack Kinuthia thĩinĩ wa studio citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ merĩ matatũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria. Twĩna seneta wa Home wa Matinga kuma kũrĩa Rware, thaa ici nĩo manyitĩrĩire namba ici. Ĩĩ, na ndĩramerire matingĩtũruta hau tondũ na ithuĩ second lady aumĩte kũ? Ai, tuko hapa kwa hapa. Umĩte Murang'a. Karibuni sana. Asante sana. Na ngwambire gũkũnengereria mwaro ũyũ, waziri, na nĩgetha ũgĩtũmenye, ũgĩtwĩre ũkoretwo hana atĩa. Ndirĩ na ũru, no ngeithi nyingĩ na tondũ kĩanjagia na ihenya na ngĩgeithia seneta wa Rware na ngĩkũgeithia oro nawe. Ndageithĩka mũno. Na andũ arĩa othe magĩkoretwo magĩthondeka kĩbindi gĩkĩ kĩagĩrĩre mageithĩke o harĩa mũndũ arĩa anyitĩrĩire mwaro wake. Njoke ngĩgeithanie kũrĩa gwitũ, metumi ndigi magũrũ, mũndũ wothe wa Mũrang'a ũranjĩndorera ageithĩke mũno, na makĩria mũno andũ othe me kũrĩa gwitũ Kĩgumo mageithĩke. Na kũrĩa gwitũ Kĩgumo kwĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ barabara ĩrĩga kũlaunchwo nĩ president, na barabara ĩyo yumĩte harĩa Ikũmbĩ, ĩkagera Karinga, ĩkagera hakwa, ĩgathiĩ Kĩnyona, ĩkanyita Mau Mau. Barabara ĩyo ciarĩ o ng'ano na gwatuĩkĩte nĩ kwambĩrĩria. President Ruto. President Ruto. Na barabara ĩyo ĩkĩrĩirwo mbeca maita matatũ ĩkĩrutagwo, cigekĩrwo, cigekwo reassignment. It's No a thirikari ĩno? process. Thirikari itũ rĩ, yatigire yekĩra mbeca. Ĩĩ. Thirikari ĩno yaingĩra rĩ, ĩkĩamba ĩgĩka kĩndũ gĩetirwo austerity measure ya bilioni 300. Hau nĩho mbeca icio ciehereirio, cigĩcoka kwagĩa inegene cia arĩa Mau Mau, na nĩmekire wega nĩ manegenire. Barabara itũ cia Mau Mau nĩ irũgamĩte rĩ, barabara imwe cigĩcokerio mbeca hina hi, inegene rĩathira rĩ, cikĩeherio. Rĩu hĩndĩ ĩno President Ruto ararĩ kũrĩa gwitũ rĩ, aratiga araronji barabara ya Karinga na harehekĩrwo ihiga, harekĩrwo ihiga inene mũno rĩrĩa rĩgĩtagwo barabara ĩno yathire rĩngĩ. Rĩu rĩ, ũndũ ũrĩa ũramakirie, tondũ ndarĩ kuo Friday, ndarĩ kuo Friday, Saturday, Sunday, gwatuĩka barabara ĩno nĩ yaronjwo nĩ William Samoei Ruto, andũ maikara thutha wa mweri ũmwe mona marĩ maheni rĩ, marakũra kanyamũ kau na maragate. Haya. Rĩu ihiga rĩtigĩtwo rĩrĩ irũ, rĩrĩ irũ ci na kanyamũ karĩa kegiĩ kwandĩkwo harĩa "Senator wa Matinga was here", for instance, ndĩmũhũthĩre tondũ nĩwe tũkĩrĩ nake haha, gagakũrwo, kana karĩa kandĩkĩtwo "Zack Kinuthia is open this road", this nĩ keherie. Ngwĩciria nĩ marũrũ na marakara ma andũ gũkorwo nĩ marakĩheneka na kaũndũ kau. Na bara ĩyo nĩ bara ĩmwe ĩ bata mũno maina. Nĩ ngeithi ngũgeithanagia, no tondũ rĩu nĩ kahutia o harĩa ngĩinũkagĩra rĩ, ona niĩ rĩ, rũkũngũ rũu noho rũranyũmbũkĩire ngĩinũka. Ĩĩ, ngĩinũka ona noho ndĩrarĩo nĩ rũkũngũ rũu, tondũ ĩyo nĩ bara ĩrĩa ngĩgera ngĩthiĩ gwakwa kũrora tũmacani. Koguo no nyende kwĩra andũ aitũ itagũtinda ngĩmahenia, matigeterere atĩ hau he bara, matigeterere ndagĩka ona ĩmwe. Mũndũ ũngĩkorwo nĩ arĩ kaũndũ kangĩ angĩka, ona Maathai moigaga ng'ombe itihũthagĩra rami. Ĩĩ, ũguo noguo ingĩmomĩrĩria, ndĩmere ona ũkabi woigire gũtikorwo rami, meterere rĩrĩa gũkagĩa thirikari ĩngĩkorwo ĩna bata na andũ, no ĩhote gũka gwaka hau bara. Na tondũ twĩ kuo rĩ, na niĩ nĩ njũĩ bara ĩyo wega, na twarĩ kuo na Macharia, former CS, tũgĩkĩra mbeca icio rĩ, kũngĩgathiĩ gũke mũndũ ingĩmenya ta rĩu ta mũthuri athiĩ atuĩke minister wa barabara, tondũ akĩrĩ engineer mĩaka ĩrĩa ĩgoka rĩ, rĩu take, tondũ nĩtũyaine, no ndĩmwĩre atwĩkĩrĩre mbeca hau, tondũ ti mũthuri ũkĩhenanagia. No rĩu kwĩhoka arĩa mekuo rĩ, no ta kũmehoka nĩ megũtũgũithĩria maguta maina, no ta kũmehoka nĩ megũtũgũithĩria mũtu, no ta kũmehoka nĩ megũtũteithia, no ta kũmehoka nĩ megũthondeka bũrũri, na gũtirĩ bũrũri ũngĩthondekeka na maheni. Ĩĩ. Haya, hau nĩ tũgũka hau tondũ Koguo nĩ mũndũ wothe tũrerirwo. ageithĩke, nĩho nguga mũndũ wothe ageithĩke ũranjĩndorera, ndamba kũhiũkĩrwo nĩ kau ka gwitũ, tondũ mũndũ gũkĩragwo karũrigi kenja nĩ gategaga mũndũ ũngĩaga gũkeheria wega. Mũndũ wothe wĩ kũrĩa kĩgeithĩke, Kĩgumo, Mũthithi, Kangarĩ, Kahumbu, na makĩria mũno ona andũ a diaspora arĩa matwĩroragĩra kuma itoka ciothe cia bũrũri, kuma kĩrĩ Mbirũirũ gũthiĩ kĩrĩma kĩa Njahĩ kũrĩa Oldonyo Sabuk, gũthiĩ kĩrĩma kĩa Ngai nĩkĩo Mount Kenya, na makĩria mũno mĩtambũrũko ya Nyandarua ĩrĩa ĩkoragwo ĩhana Mĩrĩngĩti nĩ kwagĩra na kũiganana na andũ othe maumire nja gũthiĩ gũtherema marĩ Naikuru, marĩ Nyandarua, marĩ Lamu, kũrĩa maroragwo ta mbembe, ta kĩrĩa maroragwo ta ngũkũ igĩthĩnjwo, na kũrĩa andũ othe aitũ mangĩkorwo marĩ. Mũgeithĩke mũno andũ aitũ na mũkĩmenye thai mĩaka yothe tũthathaigie Ngai thai nĩ amu nĩho hinya witũ umaga tene na tene. Thank you, Senator. Ĩ, thengiũ mũno Maina, nĩ ndakena nĩ gũka. Nyambe njoe mweke ũyũ kũgeithia andũ a Nyĩrĩ. Nĩ ndĩrakoretwo nyumagarĩte kahinda ga thikũ cigana ũna, tũthiĩte kũrĩa bũrũri wa Columbia nĩ ũndũ wa kũrora maũndũ maya ma kahũa. Njoke nyambĩrĩrie Maina o ũguo Zaki akiuga na kaũndũ karĩa gakĩhinyaga mũndũ kũgũrũ. Mũthenya wa hwaĩ kũrĩa gwitũ Mathĩra, Karatina, nĩ kũragĩire na mũcako ũrarĩ wa kũnyita mahacara, andũ arĩa mendagia cai, mendagia kahũa, mendagia kĩ, na kahinda gaka gavana witũ arĩ nja wa bũrũri. Mũndũ ũrĩa ũtigĩirwo county nĩ deputy governor. Makanyitana na waziri wa, C, wa health aumĩte kũrĩa Othaya, makanyitwo andũ a Mathĩra. Ndeto icio nĩ ndeto cia kũrakaria mũndũ mũno Maina. Tũrorete atĩ mũtũrĩre, bei ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno, mũtĩ wa mbere. Mũtĩ wa kerĩ tũkarora andũ aya mendagia, nĩ mũndũ endia tũbebe, mũndũ ũkendia tũmacai na tũmandathi, athiĩ akarugĩre ciana ciake hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa wanyita mũtumia ona nĩ single mother rĩ, na arĩ na twana tũnini rĩ, Maina ngũria atĩrĩrĩ, twana tũu tũkũrara kũ? Ona tũkiugaga, ona tũgĩkũmithagia, ona tũkĩmenagĩrĩria maũndũ maingĩ, maũndũ macio nĩ tũkwamba tuge na njĩra njega. Watho wa Kenya nĩ very very clear. Na ndeto ĩyo tondũ nĩ ngũthiĩ ndauma gũkũ ngũthiĩ o Nyĩrĩ, ndauma gũkũ nĩ ngũthiĩ o police station, nĩ ngwenda kũria na njũrie OCPD na OCS nĩ watho ũrĩkũ marahũthĩra. Constitution ya Kenya nĩ very very clear. Maina harĩ mũtumia ũranyitirwo mena kana kanini mararario thĩiniĩ, kana gatirarĩ na mahĩtia ona marĩkũ. Nyina nĩ gũtuĩka nyina nĩ kũhacwo arahacwo, kana gatirĩ na mahĩtia. Is actually illegal. It is illegal. Na that is why ndeto icio nĩ tũgũcitindĩka na nĩ tũgũcitindĩka na ndĩcikũmithie na njĩra nene mũno. Na nyende kũria deputy governor, mũndũ mũthuri ũyũ tũkĩnani nĩ mũthuri mwega, nĩkĩ kĩratũma weterekerie CC ũyũ ndagĩtarĩ ũkĩragwo athũkie wĩra wa Kahiga? Kahiga nĩ mũndũ very reasonable, na nĩ twoigire tũgĩtarĩria Maina ndĩrarĩ Columbia na ndĩrona, na nĩguo ngwĩraga Saki tũkĩingĩra haha, ndĩrona andũ marĩ na resilience ĩ igũrũ mũno. Ũrathiĩ ũgakora street-inĩ o kona o kona, street ciothe harĩ mũndũ ũhetwo gakari kahana kamũkokoteni, wĩra wake arendia kahũa, akendia tũmatunda, athondekagĩra breakfast handũ harĩkũ, handũ hau ũguo, licensed in a controlled environment. Thirikari ya kũu nĩ gũtuĩka population ĩrĩ mbere, economy ya Columbia nĩ maita matatũ stronger kũrĩ ya Kenya. No ndingĩkwĩra ndora ĩmwe mbeca cia Columbia nĩ peso, ndora ĩmwe nĩ peso 4,000. Koguo ũngĩthiĩ na ciringi ya Kenya nĩwona nĩ kĩrĩ na hinya mũno. No andũ acio Maina ũrĩa tũronire korwo nĩ coffee sector, tũrathiĩ tũrakora Maina kũu coffee sector ĩtindĩkagwo nĩ mbeũ njĩthĩ, na thirikari yekire ũguo deliberately. Ta rĩu ta kũu tũrarĩ Mandarin, korwo no ũrore wega ũrore history, kũu nĩkuo cocaine yaumaga mũno. Nĩgetha thirikari ĩhote kũnina cocaine, yatuire kahũa attractive harĩ mbeũ njĩthĩ. Rĩu tũrathire tũgakora exhibition 90% nĩ andũ a mĩaka 35 gũcoka na thĩ, acio nĩo maratindĩka. Society ciao igacoka ikaheo hinya mũno, makaheo funding ya research, makaorganizerwo atĩ local markets ciao na international market thirikari nĩ ĩramahe guarantee, nĩgetha magerie gũcokia production ya cocaine thĩ, matue kahũa attractive. Maina bũrũri ũyũ witũ, na ndegane na mũndũ ũgwĩtwo Saki haha kidogo, bũrũri ũyũ witũ what we need nĩ gũcenjia narrative. Maina twatuĩkire andũ a gũtũra tũrĩraga tũtirekĩrwo tũtirekĩrwo. Public transport, nĩ ndaigua haha mũgĩthoma ũhoro wa jamu, gũtirĩ na jamu tondũ maguta nĩ magĩte goro mũno. Maina tũrathire bũrũri wa Colombia, perfect public transport. Ũrathiĩ ũgakora mbathi ĩna capacity ya gũkua andũ 240, koguo nĩ kuga nĩ mbathi inya iria ikururanagia, no ithondekeirwo lane yacio atĩ we Maina ũrĩ mũgĩ ndũngĩingĩra ngari, ũkũingĩra mbathi ĩrĩkũ. Magacoka magathiĩ magathondeka secure parking place ciĩtagwo park and ride. Ũgathiĩ ũkaingĩria ngari yaku hau, tigiti ĩrĩa warĩha ya gũpaki ngari noyo tigiti ĩrĩa ũkũhũthĩra kũingĩra mbathi ĩrĩkũ. Maina no nginya tũcenjie narrative ya bũrũri ũyũ. Ndegane na Saki atĩ ti thirikari ĩrĩa yarĩ ho auga yao, ona ĩno ndĩrakiuga no itũ tondũ ndaigua auga thirikari yao. Tondũ nĩyo ndarĩ. Njuge atĩrĩrĩ, no nginya tũcenjie narrative irregardless ya thirikari ĩrĩa yoka. No nginya bũrũri tũkũthondeke structures, bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngenda kuga ũndũ wa mbere konta kahũa kau, tondũ kau niĩ nĩko karĩ ngoro-inĩ yakwa gatagatĩ na macani rĩ, nĩ ndĩronire no tũhote gũthondeka na for the first time, na njokerie Deputy President ngatho tondũ nĩwe ũratũ invite tũthiĩ tueo nake. Nĩ tũraugire nĩ tũkũhost next year mweri wa 10 the first coffee conference. Exhibition nigetha turehe andu acio nao guku Kenya, tondu kiuria kiria tũragutarwo, kahũa ga Kenya nĩ kĩega mũno no gationekaga. Rĩrĩa tũramenya gũkũ kĩrĩa tũraga nĩ thoko, no arĩa nao marauga kahũa nĩko getekaga atĩa. Ngũ surprise Maina, kũu nĩ tũrathire tũrakora Kenyans erĩ, ũmwe mũirĩtu aikaraga, atatũ actually, ũmwe aikaraga Baltimore kũrĩa US, ũcio ũngĩ aikaraga kũu Columbia, nĩ barista na nĩwe ũracindire competition ya gwĩka cupping ya kahũa. Nĩ mwanake wa mĩaka 28. Rĩu arauga, "Niĩ kahũa nĩ njĩtagio ga Kenya, no mbeca iria njĩtagio rĩ, ndingĩhota gwĩka atĩa, tondũ andũ aya marenda ndware kahũa ka mirioni 20 ndakahũa kuma ndagũra nginya gagakinya kũrĩa, tondũ no gagũgĩthiĩ na meri thukũ icio, ndingĩona mirioni 120, no kahũa kena thoko." Tũrauga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩthondeka structure, tũthondeke bengi kũhota kũnyita mũndũ ta ũcio, ĩkamũnengagĩra letter of credit, akagũra kahũa, arĩmi makarĩhwo kũrĩa? Kahũa gatiendagio na thirĩ, Maina, tondũ competitor, na ngũhe ngerekano rĩ, arĩa maragũra cocaine, coca ĩrĩa ĩthondekaga cocaine rĩ, marĩhaga cash money na in dollars. Rĩu nĩgetha kahũa gatuĩke attractive rĩ, gaku nako gakiuma ngĩti-inĩ rĩ, gakoragwo ke mbeca. We can do the same here. Kahũa gaitũ kena thoko. Kĩrĩa tũtarĩ nĩ political goodwill. Nyambe nũnge hau ha barabara, tuge atĩ Research, na nĩngwenda gũkwĩra barabara icio nĩtwatindĩkanire mũno. No nĩ twĩna senator wa Kiambu, twĩna senator wa Nyandarua na niĩ kũrĩa Nyĩrĩ, nĩ ũndũ wa barabara icio cia Mau Mau. Nĩ tũkwenda twarie ũhoro wa ma, tondũ niĩ ngiumĩte Mathĩra kũrĩa andũ makoragwo marĩ honest and truthful. Ũma nĩ atĩ bũrũri ũyũ witũ, mathĩna marĩa ũrĩ namo nĩ ũndũ wa ũrĩa ndora ĩthiĩte na mbere na kũhaica, ciringi ĩgathiĩ na mbere na gũcuka, mathirĩ maitũ magathiĩ na mbere na kũingĩha, na nĩkĩo ũrona kona kona maguta international, maguta nĩ mambĩte mathiĩte na mbere na kũhaica, no situation itũ ĩgakorwo ĩrĩ worse, tondũ marahaica na ciringi nĩ gũcuka ĩreka atĩa? Ĩracuka. Na Mũamerika ũrĩa arekire, athire mbeca iria printed hĩndĩ ya COVID nĩ ciararuta nja. Ona nginya ta rĩu ndereba ũrĩa ũranguire kuma kũu Medellin gũthiĩ Bogota, tondũ nĩ kilomita 280, tũrathire tũkĩaragia, nĩ akũnegena mũno ũhoro wa maguta. Ona gũkũ noguo tũranegena, no nĩ atĩ ndauga atĩrĩrĩ, gaka nĩ kahinda kega ga kuga atĩrĩrĩ, how can we change the narrative? No nginya tũ redefine public transport. Maina, tũtingĩtũra tũkuanaga na ngari personal ĩkuaga andũ erĩ kana andũ atatũ kana andũ ana, na matatũ ya andũ 14. Andũ acio tondũ nĩ mathondekire sacco rĩ, ta thirikari tũmanyitithanie, twambĩrie kuona ũrĩa mangĩ invest harĩ public transport njega subsidized nĩ thirikari, nĩgetha transport ĩkorwo ĩrĩ affordable. Aya, thank you, thank you mũno makĩria, senator. Na nĩ ndagwĩtĩkĩria, nĩ tondũ ngũmenya nĩ mũrarĩ thabarĩ ĩyo, na no nginya ingĩra kũigua kĩrĩa mũratũtahĩire na kĩrĩa mũragĩũkire nakĩo. Na waziri, tũrĩ hau thĩinĩ wa discussion ĩyo rĩ, mũndũ ũgwĩtwo nĩ Nyakang'o. Nyakang'o. Mũndũ Nyakang'a nĩ Nyakang'o rĩu rĩ, Nyakang'o rĩ, aratwĩra atĩrĩrĩ, Control of budget. Arauga nĩ gũkũritũha makĩria na kũiga na nĩ agweta ndeto ĩyo senator agweta, ciringi ya Kenya nĩ ithiĩte na mbere na ciringi itũ nĩ ithiĩte na mbere na kwaga hinya piũ, na kĩndũ gĩgwĩtwo mathirĩ namo no marongerereka, na kũiga atĩrĩ, twathiĩ ũguo tũthiĩte, ona services iria thirikari ĩheanaga yahota kũremwo nĩ gũtũhe services icio. He kaũndũ senator ahutia ũhoro wĩgiĩ maybe mwanake ta ũcio angĩnengerwo mbeca nĩ bengi, but on the other hand, thirikari nĩyo ĩrakomba rĩu mabengi marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ ĩna percent, 17% hau ũguo. Rĩu ũkona rĩngĩ mwanake ta ũcio nangĩkona that lending, ona ithuĩ enyewe nĩ tũkwaga nĩ tondũ wa thirikari. Situation ya bũrũri wa Kenya ũrona ĩhana atĩa? Gũtirĩ bengi ona ĩmwe ĩngĩkombera mũndũ kĩũmbe thirikari ĩna bata na mbia, tondũ ene bengi rĩ, kwĩhoka thirikari na kwĩhoka mũndũ rĩ, mũndũ ũrĩa ĩngĩhoka raithi nĩ thirikari, tondũ thirikari ĩna mbeca. No niĩ Zack Kĩnuthia ingĩkorwo nĩ ndĩrenda mbeca bengi na thirikari nĩ ĩrenda, tũtingĩ compete. Andũ a bengi, tondũ nĩ profit makers, magũthiĩ gwĩ thirikari. No he kaũndũ gekĩkĩte gatarĩ gekĩka na thirikari ya Mwai wa Kĩbakĩ kana thirikari ya Uhuru wa Kenyatta, kegiĩ bengi iria cirakombera domestic borrowing. Institution iria ciĩ gũkũ cigĩkombera thirikari, ciakombagĩra thirikari long term loans, 15 20 years. Thaa ici domestic borrowing, na kaũndũ kau no nyende senators magecirie, marakombera thirikari very short term loans, mĩeri 2, mĩeri 3, mĩeri 5, tondũ matirehoka thirikari nĩ ĩkahota kũmarĩha na mĩaka 2, mĩaka 5, mĩaka 10. Makanyihia mathirĩ ma makanyihia matukũ ma Matukũ mathirĩ ma kũrĩha. Nĩguo marĩhwo na ihenya mbeca ciao. Koguo infrastructural bonds iria ũrona cigĩikio Ti ta iria ciaikagio cia mĩaka atĩ 10, atĩ mĩaka 12, atĩ mũndũ nĩ aikia mbeca thirikari-inĩ akarĩhwo thutha wa mĩaka 10. Rĩu nĩ gũthiĩ ũgathiĩ ũkaigua nĩ mwaka ũmwe, 6 months, 1 year, okorwo nĩ ta infrastructure board nĩ 1 year. No tũbondi tũtũ tũngĩ rĩ, andũ nĩ marahea, mabengi nĩ maraheana tũbeca tũnini mũno. No ndikwenda kwaria icio tondũ ticio ciĩna bata mũno Maina. He kaũndũ ingĩenda kugĩra haha kegiĩ dollar na weakening of our shilling, tondũ mau nĩ maũndũ ingĩkĩũĩ wega as a student of economy, economics. Dollar, unlike senator ũguo auga haha, dollar maguta ma petrol ti gũthiĩ marathiĩ igũrũ, nĩ kũgwa maragwa. Last year September 2023, one barrel of oil, na one barrel ĩkoragwo 153 liters, one barrel of oil yaumaga $111. Atĩ reke tuge atĩrĩrĩ na Gĩkũyũ nĩguo andũ manyite, mũtũngi wa maguta rĩ, woimaga ciringi 111. Thaa ici mũtũngi wa maguta rĩ, global market ũraima 87. So from $87 per barrel, rather from 111, rĩu tũrauma 87. Koguo thogora wa maguta thĩ rĩ, nĩ kũgwa ũragwa, no thogora wa maguta Kenya rĩ, nĩ kũhaica ũreka atĩa? Na maheni marambĩrĩirio nĩ andũ arĩa matetagĩra thirikari rĩ, aingĩ ao nĩ ambunge rĩ. Maheni marĩa makoretwo makĩheana manene mũno rĩ, nĩ kuga maguta thogora wa maguta na thĩ wĩkĩ. Nĩ thĩ yothe. Nĩyo narrative ĩrĩa ĩkuo, no nĩ maheni, na ndĩrera andũ nĩ maheni nĩguo rĩrĩ mathiĩ marore statistics cia World Bank, marore statistics cia European Commission na marore OPEC. Ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe rĩ, ũingĩre thimũ-inĩ yaku wandĩke OPEC global price oil, o ũguo tu, OPEC. OPEC nĩ kĩama kĩrĩa kĩendagia maguta gũkũ thĩ. Mathiĩ marore maguta rĩ, maroima atĩa. Maguta makĩgĩa goro Nigeria, kana makĩgĩa goro Colombia kũu ararĩ, kana makĩgĩa goro Tanzania, kana makĩgĩa goro Kenya, matiragĩa goro nĩ tondũ wa thogora wa thĩ. Na nguga ũguo ndĩna kĩhoto kĩrĩkũ, Maina? Harĩ rita ya maguta ĩrĩa ũrekĩra ngari rĩ, thirikari ya Kenya Kwanza ĩrakũrenga mbeca cigana? Nĩ ũĩ maũndũ mau me ngathĩti-inĩ, ũrarengwo ciringi Twambĩrĩrie cigana? Na tax ĩno tũramĩkinyirie 16. Nĩ mbeca cigana he rita tũragũra? Ciringi 211. 211. Ũrarengwo cigana? 79. Okay, koguo gwatigwo mbeca cigana? O iria ciategoro tigana nacio. Kĩũria nĩ rĩrĩ, magoti marĩa meranĩirwo nĩ Kenya Kwanza magĩetha kura rĩ, kũrĩa andũ-inĩ rĩ, moigĩte atĩrĩrĩ na makĩhũra ithe wa ngĩna mũno, maguta makoragwo mekĩrĩtwo magoti mothe, na mũmbunge waku kwanza akenaga mũno akĩra andũ na gũkũ ta rĩu twaingĩra nĩ tũkeheria petroleum development levy. Magĩcoka makiuga twaingĩra nĩ tũke railway development levy, twaingĩra nĩ tũkeheria. Ruto mwenyewe oigaga maguta magĩaga goro nĩ njahĩrĩra cia magoti matarĩ na bata. Magoti mau matarĩ na bata rĩ, moigire maingĩra nĩ makeheria nĩguo ona thĩ ĩngĩrehe maguta magĩe goro rĩ, gũkũ tũtikũ ithuĩ tũtikũrega igoti. Ndakwĩra maguta magĩkinya nĩ marendio 211 na wĩ mũrenge 79. Ũngĩruta 211 weherie ciringi 79, ũratigwo na 132, 132 shillings. Ũguo nĩguo maguta magerie megiĩ gũkorwo kuma hatarĩ igoti. Okay, no tondũ thirikari no nginya ĩrenge igoti na no nginya yethe mbeca rĩ, kĩũria nĩ rĩrĩ, mũkũrenga magoti nginya ha nĩguo mũndũ ũrĩa ũranyua maguta ndakaigue ruo, ngari citikaremwo nĩ gũthiĩ bara ũguo tũrona cikĩremwo nĩ gũthiĩ bara, andũ arĩa marutaga wĩra wa maguta gũkũ thĩ, okorwo nĩ ta gũthĩa mĩtu, arĩa mathĩaga na ndithũrũ, okorwo nĩ thitima icio tũthondekaga, na nĩngenaga tondũ nĩ aragia cia energy wega, angĩkorwo andũ aitũ maraigua ruo na maũndũ magathiĩ mathiĩte rĩ, tũngĩgũithia magoti atĩa? Koguo thĩna wa maguta Kenya thaa ici tũraria nawe na ũingĩre haha, ciringi ya Kenya maguta maroima 168 Uganda, ciringi 168 Uganda. No igua ngũkwĩrĩte nĩ 132. Angĩkorwo maguta nĩ 132 without taxes, na Uganda ĩrendia 168, ũguo nĩ kuga Uganda ĩrarenga andũ ao igoti rĩa mbeca cigana? 36 shillings, kana tiguo? Ithuĩ rĩ, tũkĩrengwo 79 nĩ thirikari, Uganda ĩrarenga ciringi 32 na andũ matirakaya Uganda. Ngathĩti ya mũthĩ ĩroiga atĩrĩrĩ, na nĩ megũthoma, andũ nĩ maikũrũka Tanzania kũgũra maguta, andũ arĩa mena Manga, andũ arĩa me Kajiado, andũ arĩa me Kimana na gũkũ Oloitoktok, andũ arĩa me Hisebania na kũrĩa Migoli, maraingĩra Tanzania kũgũra maguta. Rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ, kaĩ maguta me mahake maguta? Kaĩ maguta ma Tanzania maragũrwo na makaheo ngereni? Andũ marathiĩ kũgũra kuo tondũ nĩkuo maguta mena lesser prices than Kenya. Kenya. Koguo ka narrative, tondũ ndakena no nyende tũcenjie narrative na senator ũguo igaya maũndũ maingĩ rĩ, reke tũcenjie narrative ũmũthĩ ya kwĩra andũ nĩ maheni marahenio atĩ maguta mena Goro. Nĩ magoti. Thĩ ya natha nĩ magoti gũkũ mahaicĩte. Maguta maroima $87 per barrel, na hĩndĩ ya Uhuru moimaga 111. Koguo marĩ na goro hĩndĩ ĩyo na marĩ raithi ĩ, tondũ twagũraga 134, tũgacoka tũkagũra 160. Hĩndĩ maguta hĩndĩ ya Uhuru mahaica mũno rĩ, maina githĩ tũtirarĩ gũkũ? Maumire mbeca cigana? Maumire 156, 156 shillings. Ũmũthĩ ũyũ tũragũra 211, no nĩ magwĩte na kũrĩa thĩ thĩ cia nanja. Koguo Koguo magĩrĩirwo gũkorwo me raithi makĩria. Megiĩ gũkorwo mena raitha raithi. Ĩ tiga maũndũ marathiĩ makahĩngĩca na makahenio. Ka mũico, ũhoro wa igĩ ciringi itũ rĩ, nĩkĩ kĩratũma ciringi itũ yage hinya? Ciringi itũ ndĩraga hinya nĩ tondũ wa maũndũ mangĩ. Ciringi itũ, ona tũkĩroraga na ndora, tondũ ndora ĩkĩrĩ universal measure, ciringi itũ ĩrathiĩ yagĩte hinya against Tanzania shillings, ciringi itũ ĩrathiĩ yagĩte hinya against Uganda shilling, ciringi itũ ĩrathiĩ yagĩte hinya against East African currencies. Nĩkĩ kĩratũma ciringi itũ yage hinya na nĩyo ĩrarĩ the king? It is still king, no ĩrathiĩ yagĩte hinya. Nĩkĩ? Tondũ ciringi ĩgĩaga hinya kana ĩkaga hinya depending on balance of trade na balance of payment. Nĩkĩ kĩratũma ciringi itũ ĩhotwo nĩ iria ingĩ? Tondũ wa rĩrĩ, maina exchange of dollars, tũtirona ndora ithuĩ, tondũ tũtakĩ kĩndũ tũrendia kĩngĩtũrehera ndora against. Gũtirĩ investment ĩroima na nja ĩngĩtũrehera ndora nĩguo ndora ĩyo ĩhinyahinyĩrĩrie ciringi itũ ĩtige gũtihangio. No ciringi itũ ĩratihio tondũ ona gũtirĩ biacara tũreka na mabũrũri marĩa mangĩtũrehera ndora, marĩa mangĩtũrehera euro. Ona Ngeretha ĩrĩa yatũkoronizire, twakoragwo na bauni nayo, pound, sterling pound, tũtirĩ biacara tũrahota kũhũra nao. Tũthũkĩtie internal economy, tũgathũkia production. Gũtirĩ importation ĩna kũrĩa exportation ĩna kũrĩa twĩkaga. Ona kahũa kau aragweta haha, kahũa kau rĩona gatiroima, gakwamĩire na gũkũ mĩnanda, na nĩkĩo ũraigua arĩmi magĩkaya, tondũ nĩ mathire magĩthogotha andũ arĩa mendagia, makĩmeta katero. Andũ arĩa mendagia kahũa na matũrehagĩra ndora gũkũ rĩ, mathire makĩrumwo, magĩtwo katero, nao makiuga matigwĩka atĩa. Matigũka. Rĩu ngweciria nĩ megũgĩcenjia ĩ, okorwo thĩna ũrarĩ cartels, thirikari ĩgĩtuĩke rĩu nĩyo ĩkũhota gwethera andũ mbeca na thoko. Otherwise guoya wakwa nĩ atĩ cartel ĩyo ĩreragwo ya kahũa yeherio, kũraingĩrire katero ingĩ ng'eni njũru mũno, cirarĩa nginya mbũni to kahũa. Aya, nginya mbũni bonyitĩrĩra hanini nĩgetha tũthiĩ he senator na twaingĩrĩra hau, kũrĩ na nditimũrano yumĩrĩte, tũrĩ o gacagaca-inĩ ĩno cia maguta kũgĩa goro na economy kana ũrĩa maũndũ maikarĩte ta bũrũri. Tũkũigua atongoria megũikanĩria ciugo, mheshimiwa senator. No mbere nene nyambe njaranie na mwĩroreri. Woni waku nĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana harĩ ha Maina Kĩhumo. Ngwĩraga kwarania nĩ kwenda na matigũtua cira. Reke ngũririkanie harĩa ũngĩthiĩ kuonjorithia nĩgetha umbĩke kanyamũ, ĩĩ, nĩ tondũ wa rũciũ gatĩri noko gatateaga. Ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Finels Properties, nĩ tondũ gũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ gũkũrĩte ũngĩrĩma kana wakĩre bamĩrĩ yaku ha gũikara. Rĩu ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthumbũka rĩngĩ, nĩ tondũ kũrĩa mwena wa Gilgil, kambuni njorua nĩyo Finels Properties marakwenderia eka broti no ũngĩenda nginya ĩka 1 nĩ magũkorwo magĩkwenderia. Project ĩno ĩretwo Gilgil Breeze Phase 5 na ĩ hakuhĩ na Weighbridge, ũingĩrĩre barabara ya gũthiĩ Eburu. 50 by 100, ĩ broti cia 50 by 100 ũrendio thogora wa 250,000, na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkaumagario na mbũri me. Ningĩ warĩha ciothe ũkehererio 20,000 o ũrĩa ũguo, ũkagũra 230,000 na ũkaheo title yaku, ũgacoka ũkoimagario na mbũri. Kwĩna maĩ na thitima, na nĩ kũndũ kwega kwĩna ũgitĩri wa kũigana. Gũthiĩ gũciona no nĩ free of charge, gũtirĩ marĩhi, na nĩ mũthenya wa Jumatano na mũthenya wa Jumamothi. Namba cio cia thimũ ũngĩenda kũmarĩria nĩ kũhĩtũkĩra 0709 504 504, 0709 504 504. Wabici ciao cia Thika Road, harĩa kĩhunguro CNM Center, first floor, room number 16, kana ũthiĩ kũrĩa Naikuru, Belp House, Kenyatta Avenue, opposite Nyayo Gardens, room 2 and 3. Finels Properties are validating your dreams. Niĩ na Finels Properties na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra na ng'ũndũ kũrĩa mwena wa Gilgil. Tũgĩcokire tũrathiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ ũkũria wa bũrũri na maũndũ megiĩ ũtongoria, ĩ ũteti wa bũrũri. Na senator, ũhoro wĩgiĩ cost of living kana ngarama ya mũtũrĩre, Nyakang'o nĩauga ũrĩa gũgũthũka. Nĩ twaigua Mutha atwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ kũrĩ ũndũ muonete? Maũndũ nĩ magũka. O mweri ciringi 10, o mweri ciringi 10. Ndĩirĩ ũrĩa nĩwe wĩraga president ũyũ tũgũikara rĩ, nake nĩoka atwĩra atĩ Ngai nĩ mwĩtĩkagia ateti biũ biũ biũ, mwerirwo na mũgĩtĩkia. Atĩrĩrĩ, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Reke nyambe njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwamba kũrũnga SAC o handũ hanini nĩgetha njoke ndarĩrie. Nĩ atarĩria wega, na niĩ tondũ ndĩ mũthuri ndingiuga nĩ maheni ahenania, tondũ mũthuri nderaga ũrĩa ũngĩ nĩ wahenania, no kũrĩ handũ hi information ĩtarĩ njega. Ũndũ wa ma, na hau njuge nĩ aria ũhoro wa ma, Kenya kahinda gaka, kĩndũ kĩrĩa tũra consume na kĩndũ kĩrĩa tũngiuga tũreyenderia, kĩndũ kĩrĩa tũtara import no macani. Icio ingĩ ciothe nĩ kũ import tũra import. Maina gũtirĩ nyũmba ĩrĩ yakwo na ĩkĩrũgama mũthenya ũmwe. Economy ĩno ya Kenya yambĩrĩirie gũthũka mĩaka 3 mĩthiru. Tũgĩkomba mathirĩ maingĩ. Maina mathirĩ marĩa twakombaga twaugaga nĩ 9.6 trillion, rĩu nĩ tũkĩrĩte ceiling ya 10 trillion. Gĩtũmi nĩ kĩ? Ũguo Sake auga nĩ ma, barrel ya maguta ndĩambatĩte comparatively, no exchange rate ya dollar nĩ yambatĩte na rate nene mũno. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, for the same amount of dollars iria ũngĩagũrire maguta 3 years ago, rĩu ũragũra less fuel, and that is an international situation. Fact nĩ atĩrĩrĩ, America nĩ ĩramopu dola iria yarekeire hĩndĩ ya COVID, tondũ nayo inflation yao nĩ yambĩrĩirie kwambata, na tondũ nĩ dola maprintĩte iria ciĩtagwo paper money nĩgetha mateithie, rĩu mambĩrĩria gũciĩtia, ũgathiĩ ũgakora atĩ prices cia thĩ ciothe trend nĩ upwards. Unfortunately, Kenya gũtirĩ kĩndũ, na nĩauga wega, gũtirĩ kĩndũ, tondũ mĩaka 3 Maina, handũ ha gũkorwo tũkĩharĩria iganda, tũkĩharĩria tũngĩendia nja, twainaga rege, twainaga BBI, maũndũ macio rĩu nĩ hĩndĩ maratũhaunti ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda kwĩra Kenyans ũhoro wa ma, maũndũ mahĩtia marĩa twekire kahinda kau, rĩu nĩ hĩndĩ tũramaigua. No ma nĩ atĩrĩrĩ, trend ĩrĩa tũnyitĩte internationally, Kenya harĩa tũrĩ nĩ ma investors matikoretwo magĩũka. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, politics citũ nĩ ciakorirwo irĩ volatile mũno, igakorwo irĩ toxic, tũkaremwo nĩ kũgucĩrĩria investors. Tũgĩcoka thirikari ĩyo cirakĩauga yarĩ yao ĩgĩthiĩ kũrĩa China, okire merwo rehei China, okire merwo rehei China mbeca ici tũkombete. Rĩu ũngĩrora headline ya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩremwo nĩ gũkinya handũ, tondũ ndora no kũhaica ĩrahaica. Ndora twakombete irĩ 100 rĩ, tũkarĩha na ciringi 100 cia Kenya, rĩu twarĩha na ciringi 150, tũgũthiĩ tũkinye nginya ndora 180. Maina, ũguo Sake auga harĩ handũ ahĩtia. Ti kũhenania, nĩ kũhĩtia ahĩtia. Maguta matiarĩ raithi, Maina. Twa subside twaheanaga subsidy ya maguta ya birioni 480, na tondũ bũrũri ndũrĩ handũ warutaga mbeca rĩ, no taxpayers mbeca iria ciekaga atĩa twarĩhaga. Maina, ũhoro ũyũ wa VAT rĩ, andũ no kwaga magĩte ũtarĩri na njĩra njega. Na njũrie atĩrĩrĩ, Maina, nĩkĩ gĩngĩtũma mwanake mũnini wĩna gacumbaro aragũrire aheo subsidy ya maguta nĩgetha athiĩ harĩa petrol station amĩihũrie maguta athiĩ Naivasha? Twamũhe subsidy nĩkĩ? Subsidy nĩkĩ? Kĩrĩa tũgwĩka, nĩ tũkwenda twĩke kĩndũ gĩtagwo price discrimination. Tũrore andũ arĩa marahũthĩra heavy fuels kũgenerate thitima, kũ run industries, hihi ona mũno mũno ona gũkorwo maratindĩka iganda, acio no tũmahe subsidy tondũ marathiĩ into production. Consumption subsidy, Maina, na Saki nĩauga nĩ economist, nĩ mahĩtia makoragwo marĩ manene mũno, tondũ ũrageria kũringĩrĩria mũndũ eke kaũndũ, no harĩa ndagĩka mũico ndĩrĩ kĩndũ areka atĩa. Ndaheana ũhoro wa Colombia, ndauga harĩa thirikari nĩ ũndũ wa kũgeria kũhũrana na cocaine rĩ, mathire makinyita sector ya kahũa makĩmĩaka biũ nĩgetha magerie kũnina menace ĩno ya kĩ. Kenya harĩa tũkinyĩte, na nĩguo tauga ũhoro wa gũcenjia narrative rĩ, no nginya tũgĩe na a different way of thinking. I agree with him, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta thirikari gũkorwo ĩkomba bengi iria tũracindanĩra gũkomba, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũgĩe na haha na ningĩ na kĩndũ gĩtagwo price discrimination, tuge harĩ bengi cia Enterprise Development Bank iria irarora mũrĩmi mũnini ta ũcio, mwanake ũcio nguga ũngĩhota kwendia kahũa, ĩgakũhe mbeca subsidized nĩgetha ũkahota kũ generate income, ũkahota kũrĩha magoti maingaingĩ. Maina, tũtacenjie mĩkĩre ya maũndũ, ona itakuga ũguo niĩ Kuria araugire, ona itakuga ũguo Ndĩi araugire, tũtacenjie mĩkĩre ya maũndũ, it is reke tuge Tarĩu korwo almost nĩwe insanity. advisor, tarĩu korwo nĩwe advisor rĩ, nĩ ũratwarithia hau wega. Niĩ korwo nĩ advisor wa mũnene, ndingĩramwĩrire No atĩrĩrĩ, Ndĩi tiguo nĩ arauga. twokire na Hustlers Fund, reke tũmĩ reinforce. Twamĩ reinforce rĩ, andũ ta acio maraire makĩnyitwo karatina rĩ, nĩ gũtuĩka atĩ nĩ marakia mĩaki barabara-inĩ rĩ, reke tũthondeke kanyamũ kega, gatrori kega karĩa karĩkagĩrwo tũmakara na haha rungu, gagathiĩ indo ici akendia in a clean, controlled environment, nĩgetha mũndũ ũcio akĩruta kawĩra gake rĩ, thirikari ĩkona ka revenue kidogo, nake mũndũ ũcio akendia kĩndũ hygienic harĩ andũ arĩa angĩ. Maũndũ marĩa tũhĩtagia, Maina, nĩ kũhũthĩra gĩthũri economy ya bũrũri ũyũ. Na njuge ciugo ciaugirwo nĩ mũgathe President Ruto. Rĩrĩa twarĩ na PG, we have the opportunity of changing this country in our lifetime. No Maina, tũtingĩcenjia na kwĩhũra gĩthũri, tũtingĩcenjia na gũtũra tugaga maũndũ marĩa mahĩngĩrĩcanire. We must change the narrative, Maina. Twambĩrie kũrania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa niĩ ndĩ wa Matinga, senator wa Nyĩrĩ, ndingĩka? Nĩ atĩa tũngĩnyitana na SAC? SAC nĩ aria ũhoro wa barabara ya launchirwo. Ũma nĩ atĩrĩrĩ, barabara ti kũremwo thirikari ĩremetwo nĩ gwaka. Ũma nĩ atĩ rĩrĩa ndora ya haica, mbeca iria tũkũigĩte haha gũgatuĩka thirĩ tũraugĩte tũkũrĩha ciringi 100, no tondũ ndora nĩ yahaica haica tũkũrĩha 110, no nginya tũthiĩ tũre tũbeca Senator kũrĩa tũgwĩka atĩa? nĩekwĩhũrithia, senator Tũkuma. nĩekwĩhũrithia na nĩ mũthuri Eh, mwega. reke ngwĩre, reke ngwĩre Sak, niĩ Ũkwĩhũrithia rĩ, renda niĩ kĩrĩa gũteithia rĩ. njĩkaga rĩ, Sak rĩ, I'm a truthful and honest man. Aca, nĩ ũkwĩhũrithia Mathira tondũ harĩa senator. tumĩte rĩ, Ĩĩ. tũkoragwo tũrĩ truthful and honest. Ũkwĩhũrithĩria hau hau nĩho kwĩhũrithĩria Ithuĩ rĩ, tondũ rĩrĩ eh, ma yaku nĩ ĩgũkũrĩa nĩ reke ngwĩre Sak. Ũkũrĩo nĩ ma yaku rĩrĩ, senator. Reke njuge reke njuge Ndũrora, atĩrĩrĩ. aca ndũrora. Reke amba ũtige kũnginya, reke ngũrĩkĩrie. Angĩkorwo Maina, na nĩ ngwenda gũkũrũnga Saki rĩ, angĩkorwo Uhuru wa Kenyatta aragia rũrĩra rũrũ tũraria, aragia taniĩ, angĩkorwo rĩrĩa akinyire kũhĩtia nĩ twamwĩrire haha nĩ ũrahĩtia, ona thirikari ĩno tũrĩ ĩngĩkinya twambĩrie kuona nĩ ĩrahĩtia, nĩ tũkuga, tondũ Maina ithuĩ nĩguo twaragia ũhoro wa ma tũtagwĩtigĩra. Gĩtũmi nĩkĩ? Mũtongoria ti ũrĩa wĩkaga kaugaga ũrĩa andũ marenda kũigua. Mũtongoria nĩ ũrĩa ũtwaraga andũ harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ Na ũrĩa na ugaga ugaga kwagĩrĩire. ũrĩa kwagĩrĩire Nĩguo. gwĩka atĩa kwĩrwo. Kĩrĩa tũkũbatara gwĩka rĩ, kwĩna andũ aingĩ marahũra kanua mũno, na ngwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Maina, mũtongoria ti wa kwenderia andũ guoya, nĩ wa kũhe andũ mwĩhoko. Nĩ ti kwega, nĩ kũritũ, na nĩ tũĩ maica ti mahũthũ. Na Saki nĩ auga angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa ithuĩ tũtara import no macani rĩ, ndore ũkĩaga kũgĩa na hinya nĩkĩ, ciringi ĩkwaga kwaga na hinya nĩkĩ? No nĩ atĩrĩrĩ Maina, njamba ĩtũragio nĩ matanya. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũbangĩte, twagĩrĩirwo tũkorwo tũgĩtarĩte. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Musa nĩ athiũrũkĩte bũrũri ũyũ, agĩthiũrũka agĩthiĩ akĩraunchaga integrated industrial, aggregated industrial parks. Arĩ kĩũndũ kĩega mũno, na agĩrĩirwo nĩ akorwo akiuga atĩrĩrĩ, tondũ rĩu mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũyũ nĩ arenda kwambĩrĩria biacara, mũirĩtu nĩ arenda kwambĩrĩria biacara rĩ, na thirikari nĩ ĩrakomba mbeca rĩ, tũgwĩka atĩa? Price discrimination, tũgĩe na bengi, rũhonge rwa bengi tũrĩa kwarĩ ICDC tene, ĩrĩa ĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, ona ũtarĩ na title, ona ũtarĩ na collateral, ũka na business proposal, tũgakũ finance. Most importantly, we work with you, tũgakwĩka incubation nginya biacara yaku ĩke atĩa, nĩgetha korwo niĩ ndĩrenda gũthiĩ process biribiri rĩ, na ndirĩ na capital rĩ, ngaheo macini na ngaheo tũbeca, ngathiĩ ngambĩrĩria wĩra ũrĩkũ. That is the narrative that we must change. Maina, no nginya tũtige kwandĩka ibuku rĩa lamentation. Nĩ rĩandĩkirwo. Maina nguga atĩrĩrĩ, Twambĩrĩrie kũrora atĩrĩrĩ, Senator rĩ, maũndũ marĩa tũgwĩka mahana Kũguũrĩrio, tũthomere kũguũrĩrio. Reke ngwĩre Maina, mũthuri ũyũ nĩ mwega. Na Reke ũcoke ngwĩre ũtwĩre nĩ atĩrĩrĩ. kĩ kuria marorania na Riggy G. Ĩĩ, ngũkwĩra nĩ mũthuri nĩ ekwĩhũrithia, na tondũ truthfulness ĩrĩa ya ma wa Ngai nĩ yacenjirie rĩtwa kũringana na mũndũ ũcio wĩho rĩ, rĩu we no akorwo akĩaria ma, no ti ma yao, ma yake rĩ, na nĩyo yagĩrĩire rĩ, ti ya mũthuri ũyũ wĩtagwo senator. Nĩ ndĩramũiguĩra tha mũno tondũ nĩ ndĩmwendete, na ndaigua ngoro yakwa yathuka tondũ nĩ akũhũrwo, na akũhũrwo nĩ wega wake, agũkua wega wake ta kĩgwa, tondũ noiguo ũrauga, noiguo ũrauga atĩ korwo nĩwe ũrorio, angiuga tũtige gũcokia maitho maitũ na thutha na tũtige mĩario ya marĩa mahĩtũkire, twake bũrũri. Ũguo akĩrĩguo kwagĩrĩire, and this is mature. Mũndũ wothe athikĩrĩria mĩario Na yake noguo rĩ, tũragĩka. Mũthuri ũyũ mĩario athikĩrĩria rĩ, nĩ etĩkania nake. No mũrata wega Gachagua rĩ, mena Ruto rĩ, moka Mount Kenya matũcokagia thutha. Thirikari yathũkirio nĩ ya Uhuru, thirikari yathũkirio nĩ ya Raila, thirikari yathũkirio nĩ ya handshake, thirikari ĩno tiga nĩ Raila, thirikari ĩno tiga nĩ mathirĩ, thirikari ĩno tiga moka erĩ, tondũ we ndirĩ ndaigua akĩaria mĩario ta ĩyo. Moka Mount Kenya makĩra cania ũguo, twendagĩrio Uhuru na twendagĩrio Uhuru na Raila, na tukenderio ũrĩa thirikari yathũkirio nĩ acio mekire atĩa. Koguo tondũ we nĩoiga tũtige gũcoka kũu rĩ, andũ acio mahota gwĩciria nĩwe nĩo arera. Koguo no nyende kũmũtetera na hoe ndakahũrwo, ndakahũrwo, tondũ korwo no twĩtĩkĩre gwaka rũciũ rĩ, tũtigane na ira. Ira nĩ rĩhĩtũku, na nĩguo arageria kuga, and that's, I agree, tũtige gũcokia. Wanjikũ wa kawaida ndarenda kũigua tiga nĩ Uhuru, ĩ tondũ andũ merirwo atĩrĩrĩ, Mount Kenya nĩ Uhuru, Uhuru na Raila nĩo mathũkia ibũrũ. Andũ makiuga nĩguo, ĩ mwĩna mai inyuĩ mwoka nĩ mũgũcenjia, ĩ ni tũgũkĩmũthondekera Uhuru na Raila, tũmaikie na kũu magakue, na andũ tũkamũtwara na Uhuru mbaru ũcio ũngĩ tũmũcokie gatũndũ. Andũ aitũ makĩigua na makĩhoka oigi. Rĩu andũ mareyũria atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ twamũteithirie kweheria Uhuru rĩ, na tũkĩmũteithia kweheria Raila rĩ, karĩ inyuĩ mũgĩtũririkanagia o nĩkĩ? Mũtikĩoe bũrũri mũthondeke. Noguo nĩguo Gachagua arerwo nĩ andũ, noguo nĩguo Ruto arerwo nĩ andũ, tiganai na andũ acio nĩ mathi rĩu, tondũ inyuĩ mwĩna matamu rĩ. Hũrai mbarathi ĩthiĩ ngano-inĩ ĩkarĩme. Tigai gũtinda mũgĩtwĩra atĩ ngano ciathire ciaikũrũka. Koguo kaũndũ kau nĩ ndakena nĩ senator kũgweta. No Bũrũri, Zaki, harĩ tũrore mbere, harĩ tige gũcoka thutha. Harĩ kaũndũ kwenda wongerere Reke ngũhe, wongerere reke ngũhe atĩrĩrĩ. rũa. Oya rũa. Ĩrĩ kĩmera ndĩrĩ yahiũha na gũtirĩ ũrĩ waciarwo akĩroka kũrĩa gatheri rũciũ. Budget itũ ya mbere rĩ, tũrathomire mweri wa gatandatũ, ũmũthĩ nĩ mweri 20 mweri wa kenda, nĩ mĩeri 3 kuma tũthome budget itũ. Nyende kuga atĩrĩrĩ, onakorwo tũtikwenda kũririkana marĩa mahĩtũkire rĩ, nĩ tũĩ atĩ rũciũ rwaku na ũmũthĩ waku nĩ ruonanagia ũrĩa gwakorwo kũhana rũciũ. Maũndũ marĩa twakorire no nginya twambĩrie hau, twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, mathirĩ nĩ twakombire maingĩ mũno. Tũgĩcoka mahĩtia marĩa twamĩkire manene mũno, ona ti gũkomba mathirĩ, nĩ gũkomba mathirĩ tũka invest na njĩra ĩtarĩ prudent. Maina, na nĩ ngwenda kuga na ndanauga ũguo haha rĩngĩ, korwo ndarĩ mũtari wa Uhuru wa Kenyatta, barabara ĩno akire haha ya gũthiĩra ngoroba igũrũ, tondũ nginya rĩu gũtikĩrĩ nginya mĩtoka ya gũthiĩra kũu ngoroba igũrũ, ndona haha ĩkĩonania hatirĩ nginya na hurumbarũ kona kĩrĩa kĩrathiĩra ho. Maina, mbeca icio ndingĩakire ndemu, ndingĩakire ndemu, mbeca icio nĩ ciaiganĩte ciake ndemu inya ithano, nĩgetha kaũndũ kau Mũcaki arauga atĩ tũtirĩ kĩndũ tũrahota kwendia rĩ, tuongerere production itũ. Maina, ndĩrathire bũrũri ũyũ Columbia, tũrathiĩ tũgakora kũrĩa kũniaru marahũthĩra maĩ kũrĩma, koguo kahũa kao gakoragwo kakĩgethwo throughout the year tondũ nĩ tropical. Mahĩtia marĩa twekire nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ twabangire maũndũ maingĩ mahĩtia mĩaka 60, tũtingĩhota kũmarũnga na mũthenya ũmwe. No niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ tũĩ mahĩtia marĩa twekire na nĩ tũĩ harĩa tũrenda gũthiĩ. Koguo rĩ, tũcenjie narrative ya mĩkĩre ya maũndũ, tũtige kuga maũndũ marĩa mekirwo nĩ Kenyatta, Nĩ ũkũhũrwo marĩa rĩngĩ. mekirwo nĩ Tũtige Moi, gũcokera hau na nĩ marĩa ũkũhũrwo. mekirwo na no nginya tuge Mũnene ũguo. waku Twambĩrĩrie aturaga kũrora hau. atĩ Hau na nĩho ndeto mũnene icio waku. na nĩkĩo ndĩronire twathiĩ na nĩngwenda njokere haha rĩngĩ nĩgetha andũ manyite wega. For the first time harĩ history ya Kenya, twathiĩ kũrĩa Columbia nĩ tũraugire nĩ tũkũgĩa na convention ya mbere ya kahũa thĩinĩ wa Africa, Kenya, mweri wa 10 next year. Gĩtũmi nĩ kĩ? Maina, tugaga tũrĩ akũria a kahũa. Andũ arĩa mendaga kũnyua kahũa gaitũ magethaga na kũu makaga. Reke tũmonie kahũa kũrĩa koimaga, tũmonanie na mũrĩmi. No mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, Maina, niĩ nĩ ngwĩrutĩra ta mũndũ kĩũmbe kũgeria gũcokia mbeũ njĩthĩ na tũkwaria na institutions ta rĩu, tondũ nĩ ndĩratũraga ndĩ chairman wa Mathira Vocational, tũthiĩ tũrore course ĩrĩa tũngĩambĩrĩria. Nĩ tũracirie na mũirĩtu ũcio ũkoragwo kũrĩa but Mũkenya, arauga no atũteithĩrĩrie gũthondeka curricula ya gũtrain andũ ũhoro wa gũtuĩka barista, gũtuĩka coffee taster. Gĩtũmi nĩ kĩ? No nginya twambĩrĩrie gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga, tũma make attractive harĩ njiarwa cia rũciũ. Maina, tũtigũtũra ta kagogo. Atĩrĩrĩ, Wahome ndagũtũra tondũ nĩ rũa ngũmũnete rĩ, rĩu No reke nginya ndĩruoe. tũtũke maũndũ Karũa marĩa karĩa ngũmũnete rĩ, reke ndĩkoe tondũ nĩ mũthuri nĩ ndĩmũnea rũa. Ingĩenda mũthuri ũyũ anjĩtie rũa ndege naruo. Nĩ awa. Rĩu rĩ, ndũgacokere senator, please, nĩ ũkũhũrwo nĩ Gachagua. Tiga gũcokera mĩario yaku andũ matige kwaria, tondũ wĩra ũrĩa mũnene Gachagua naguo rĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Gĩkũyũ rĩ, ndũĩ nĩ kũruma Uhuru na Raila. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũraruma Uhuru, Tondũ Maina. Gũtinda magĩtũcokia ithurano-inĩ, gũtinda magĩtũcokia mathirĩ, mathirĩ makombirwo nĩ hĩndĩ ya kũrũnga. Koguo rĩ, hau nĩho ngwendaga kũmwĩra ndakae gũthiĩ mũno tondũ ahota gũkorwo akĩgeka mũndũ. Na nĩ ngwenda seneta tari ũhoro wĩgiĩ makombete mbeca iria makombete. Ona tiga ũguo, wa mũico rĩ, nĩguo ngũcokeria nĩkĩ maronania Gachagua na Kuria rĩ, kaũndũ kau rĩ, barabara ĩno agweta ya expressway rĩ, barabara ĩno, Maina, first of all, gũtirĩ mbeca cia thirikari ciekĩrirwo. Kau no kaũndũ andũ mahenirio hĩndĩ ya campaign. Ĩno yarĩ PPP, ũguo nĩ kuga thirikari yarutire space na ĩkĩruta goodwill na ĩkĩeheria magoti. Rĩu nake Mũcaina agĩũka akĩ-invest, na nĩkĩo onaga ĩranagwo nĩ mũndũ ũrĩa waigĩrĩire Mbeca. Na tũroigire atĩrĩrĩ, kuma July rĩ nginya February rĩ, July matiaingĩrĩte thirikari, kuma July rĩrĩa yaraunjirwo nĩ Uhuru akiuma rĩ, nginya mweri wa 2 mwaka ũyũ rĩ, mĩeri ĩyo 9, 7 rĩ, barabara ĩyo ĩronganĩtie birioni 10, 10 billion shillings. Na mũndũ ũrĩa ũranaga barabara ĩyo rĩ, kambuni ĩtagwo Moja Express, CEO wayo rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũmakĩte ngoro ĩkenda kuma, tondũ mbeca iria tũronganirie cia bara ĩno rĩ, our annual estimates nĩ birioni 7. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mecirĩtie o mwaka o mwaka marĩũnganagia birioni cigana 7. mahote kwĩrĩha. No maraiga mĩeri 7 rĩ, tuongania birioni 10. Koguo akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuona mbeca nyingĩ gũkĩra iria tũrehoke. Tũrehoke. Barabara ĩno nĩ ĩhũthĩkaga mũno, na barabara ĩno tiga no kũrĩa itarĩ ndamenya nĩkĩ matatũ ciagire kũhingũrĩrwo cithiage Kitengela na Kanenete gwathire. Barabara ĩno ĩna ũkũria mũingĩ mũno na ĩna kĩguni. Noguo nĩguo thĩ yakagwo. No akwĩre atĩrĩrĩ, private capital nĩ ĩhũthĩkaga mũno Europe na mabũrũri mu ararĩ ma South America gwaka barabara, mwĩrĩhe tondũ thirikari ndĩrĩ kĩndũ ĩkuoya. Nĩ toro barabara ĩno yakwo rĩ, mwongania thutha wa mĩaka 10 rĩ, nĩ mũgacoka mũtũcokerie barabara nĩguo twĩ thirikari tũ decide kana tũrĩthiaga na mbere na kũngania magoti kana tũkũhingũra ĩhũthĩke nĩ mũingĩ mwerĩha nayo. Noguo nĩguo gwakagwo mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere makĩtwo ũguo. Ndagĩka 1. Moses Kuria. Mena mũndũ wetirwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nĩ kĩndũ kĩmwe. Ti bata wa rĩrĩ, mũhũri wa kuria ndakariganĩrwo nĩ kũhũra mũcamio Gachagua. Nĩkĩ? Mwendi wa kuria ndakariganĩrwo nĩ kwenda Gachagua. Aha. Tondũ nĩ andũ amwe, nĩ ciringi ĩmwe ĩna Nĩ kĩongo Agĩkũyũ na marĩ erĩ. Aca, ti Gĩkũyũ. Eh, eh. Nĩ andũ amwe, nĩ andũ amwe, mĩtugo yao, mĩario yao, maragia ũndũ ũmwe tondũ matirĩ kwendia mwĩhoko. Mũthuri ũyũ nĩ agweta kiugo kĩega atĩ wĩra wa mũtongoria, na nĩ wega nĩ kũndehe nake tondũ no njiguo na no ngũragĩra ho kiugo kĩega mũno atĩ wĩra wa mũtongoria nĩ kwendia mwĩho. Mwĩhoko. Kiugo kĩega mũno kĩagwetwo nĩ senator, nĩ ndakena senator nĩ kiugo kĩu. Wĩra mũnene wa mũtongoria nĩ kwendia kĩ? Nĩ kwaria mwĩhoko. Kuria agĩũka kuga maica ma gũthiĩ na mbere magĩthũkaga rĩ, mena ndĩi makiuga ndũkehoke thirikari rĩ, na Gachagua mĩario ĩrĩa maragia na gũkũ ya kũhũrithania mũingĩ handũ ha kũũcokanĩrĩria rĩ, mũhũri wa Kuria na kau no ingĩenda kwĩra andũ, mũndũ othe ũrahũra Moses Kuria ndakamũhũre, acoke ainũke amũnyua mĩcamio rĩ, ethe Gachagua athiĩ amuongerere ũyũ akĩhũrwo ĩtatũ, ongerere Gachagua ĩno. Ĩrĩ. Okorwo no nginya tũhũre Kuria, tũtikariganĩrwo nĩ mentor wake na nĩwe Rigathĩ wa Gaca Nĩwe wa mentor. Gachagua na mĩario ĩ, tondũ maragia erĩ rĩ, maragia mĩario No arakĩmwĩrĩte mĩario ĩtarĩ na mwĩhoko. Akĩmendereirie mĩario araririe nĩ tondũ ndĩrarehe mwĩhoko. Nĩho heragwo atĩrĩrĩ wa mũtĩrĩrĩ, hiti ĩngĩte ĩrĩa ĩngĩ wa mũtĩrĩ, andũ nĩ gũtheka matheka, kana nũgũ ĩngĩorota ĩrĩa ĩngĩ yuge thende nĩ njũnũku, nĩ thende gũcunũka, nũgũ ĩyo rĩ ĩriganĩirwo yahaica mũtĩ ona ciayo nĩkĩ? No njũnũku. Na no ĩgũthekererwo nĩ icio yeka atĩa, no icio yatigwo nacio nĩ thende nĩ njũnũku. Koguo nũgũ ndĩgiĩ gũthekerera ĩrĩa ĩngĩ tondũ cierĩ nĩ thũnũku ethe cierĩ nĩ njũnũku thende. Noguo nĩguo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ, kĩhoto rĩ kiu nĩ ta mũge. Ta rĩu ingĩigua mũndũ ũrahũra mũthuri ũyũ rĩ atĩ nĩ araria mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru rĩ, tũngĩenda kũmenya nĩkũ arĩirie kũ, na gũtirĩ mũndũ ũĩ Gĩkũyũ-inĩ kana kwa Onyĩrĩ atĩ Wamatinga nĩ aragia mĩario mĩtũhũku ĩtarĩ na ũgima na ĩtarĩ na ũthuri na ĩtarĩ mĩcunge. No gũtirĩ mũndũ ũtoĩ andũ acio angĩ ũranjũria ũhoro wao rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mĩario yao, maragia andũ makanyita itĩ. Erĩ Moses Kuria akĩambĩrĩria kwaria andũ manyitaga itĩ tondũ no arĩrekia kiugo ciana iria cigũkomete ciũkĩre. Rigathĩ wa Gachagua akĩaria no arĩturithia andũ amwe arĩa maramũthikĩrĩria tondũ either nĩ ahũrire Raila, either nĩ ahũrire Uhuru. Uhuru, either nĩ ahenanirie akiugaga nĩ mararia, either nĩ aririe ciugo cia kuga Kenya nĩ kũrĩ taiga, nja wa bũrũri atĩ gũkũ nĩ kũrĩ taiga, agacoka oka gũkũ Kenya rĩ, na nĩwe njugĩre haha rĩ, taiga ti ũndũ ũmwe na ngarĩ. Ĩĩ, nyamũ iria ciĩtagwo cat family nĩ ithatũ. Nĩ kũrĩ ngarĩ na nĩ kũrĩ nyũtũ. Nyũtũ nĩ cheetah. Kĩrĩa kĩratũma andũ moige ngarĩ, kĩrĩa kĩratũma oige leopard and tiger are the same is a lie. First of all, they belong to the same family of cat, no ti ũndũ ũmwe. Nĩkĩ? Koguo kĩũria nĩ rĩrĩ, ĩtagwo atĩa ĩyo aragwetire tiger? Tiger ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Tareke ndĩmũcokerie haha deputy president. Ndeke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũtĩkĩrie. Tiger ndĩrĩ rĩtwa na Gĩkũyũ tondũ gũtiarĩ Tondũ tiger gũtirĩ. Gĩkũyũ-inĩ. Twĩ hamwe? Exactly, Na nĩguo nyamũ araugire. nyamũ Ngarĩ na Mũgĩkũyũ- ngatia nĩ amba kĩndũ ũtige, kĩmwe. Ngatia aca, aca, No, ngatia no. ngatia Harĩ nĩ mũrũthi. Harĩ Mũgĩkũyũ. Aca, ngatia nĩ mũrũthi wa baitũ. Kĩu nĩ Gĩkũyũ, Gĩkũyũ nĩ kĩega na nĩko njũĩ. Ngatia rĩ nĩ mũrũthi. Mũndũ wothe wĩtagwo ngatia Gĩkũyũ-inĩ rĩ, rĩtwa rĩngĩ rĩake nĩ mũrũthi. No kuga taiga nĩ kũrĩ rĩ, nĩ maheni ma andũ tondũ wa rĩrĩ, nyamũ Mũgĩkũyũ atonete rĩ ndarĩ rĩtwa ciayo. Ĩ tondũ gũtirĩ Mũgĩkũyũ wonete taiga, koguo ndĩetirwo rĩtwa. Taiga cionekaga na gũkũ Asia na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩkora taiga. Koguo gũthiĩ kuga atĩ Kenya taiga nĩ ũndũ ũmwe na ngarĩ rĩ, nĩ gũconorithia bũrũri. Na nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, Kuria akĩhenania na gũkũ atĩ maguta nĩ mekũhaica nĩ ũndũ wa mathogora ma thĩ rĩ, nake deputy president arahenania thĩ. Aya, Reke njuge atĩrĩ, Maina. Reke tũingĩre senator. Harĩ kaũndũ njugaga reke o tũnyitĩrĩre. kamwe nĩgetha Okay. Njagĩrĩirwo mũndũ kũndĩ- ũgũthũire rĩ augaga nĩ ũragũrũkia rũkũngũ no Ono gĩthambĩra. gĩthambĩra. Haha nĩho mũndũ ũyũ arĩ. Aya, thank you, nĩ tũgũcokereria andũ. Aya, nĩ twĩna senator Wahome wa Matinga kuma kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ na twĩna waziri Zack Kinuthia. Tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira tũkĩgariũrana cia bũrũri na kũrora ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, atĩ mũndũ ũgũthũire augaga atĩ nĩ ũragũrũkia rũkũngũ gĩthambĩra. Aya, tũikĩrie, nĩ tũcokererie, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Apostle Teresia Wairimu Njenga wa kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani nĩ aragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia tarĩki 24 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho harĩa kanitha-inĩ wao wa Kasarani hakuhĩ na wabici ya DO. Kĩgoco gĩkĩ gĩgatongorio nĩ Martin wa Janet and the Band na no gĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV. Thimu ya kĩgoco gĩkĩ nĩ kunanga magongona mothe moru na kwambararĩria Ngai kĩgongona. Nĩ tũkanyitanĩra. Ĩ hihi no wende mwana waku ongere ũgĩ mathomo-inĩ ma mathabu? Supply this water to two villages, Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building your child's future. Yes, thank you. Nĩ wega mũno makĩria ngatho cia mwanya ngũnyitagio nĩ oro rĩngĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ciro Kuba Caesar kenete mũno makĩria aroiga ũũ twĩ thĩinĩ wa Facebook live. Oh yes, you can watch us there. To nginya atĩ ũikare nyũmba nginya hwainĩ atĩ anga uge rĩu acha no umagare ũthiĩ wĩkĩre Facebook live harĩa na nĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ndereti ũgĩthiĩ na mbere na kwenjoy ndereti ĩrĩa tũrathiĩ na mbere na gũgĩcira nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩũhĩga makĩria. Fiscal Africa nä ndä gå ngä kå menyithania nao kwa ihinda rä rä nä tondå ĩno nä kambuni ĩngĩ ũkĩte na mũrurumo mũnene mũno makĩria wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakĩgĩa na handũ ũngĩgĩa ha gwĩtwo haku, ĩ handũ ũngĩgĩa kagathũnũ gaku harĩa ũrĩgĩcomokaga rũcinĩ no gagĩcoka mahinda ma hwainĩ. Ũyũ ũrenda broti handũ hakũrĩte kũndũ gũthaka kwĩna mĩtĩ na kũruru wega kũndũ kwĩna rĩera rĩega, ĩtĩkĩra kwaranĩria na Fiscal Africa nĩ tondũ mena project ĩretwo Thika Groove Chania na ĩ harĩa ndagĩka 2 tu kuma Blue Post Hotel barabara-inĩ ya Gatanga Road thĩinĩ wa Modern Gated Community. Ĩ no wake mũciĩ wa gũikara na tĩri-inĩ mũtune kana red soil. Eighth acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million. Arania na Fiscal Africa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ciao nĩ 0711 082 307, 0711 082 307, kana ũthiĩ harĩa Fishno Plaza ground floor kũng'ethanĩra na Spa Mall harĩa Thika Road. Aranĩria na Fiscal Africa na nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩra broti njega mũno makĩria handũ ũgwaka ũgũka Nairobi. Nĩ ndĩrakwĩra nĩ kũbucia kwa ritho kwaca ta thaa ici nĩ ndagĩka. Okay, tũgĩcokereria Senator, ngũnengererie rũa na nĩgetha ũkorwo ũgĩtĩtĩrithia ndeto ĩyo nĩ tondũ ndakorwo nyuma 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 no nyiu wa mahinda na ndeto ĩno nginya kũratuĩka atĩ he mũndũ ũmwe ũretigĩra kuria gĩcokeria rigiji aramwĩra turia na nini horera ũhoro wĩgiĩ nĩ ũramaka ũramaka. Inferiority complex. Inferiority complex. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa arahũthĩrire. Ũguo nĩ takuga atĩrĩrĩ Nĩ ũreira. kaĩ ũreira kaĩ ũrona ta he mũndũ ũrenda gũkũgĩa mbere nĩ hoko nĩ ta hena kaũndũ. Reke njuge atĩrĩrĩ Maina, mathano me kĩondo kĩmwe matirimaga gũkong'orania na ndeto cia ma nĩ atĩrĩrĩ, no tũkire tũcokanĩrie na mũndũ ona hatarĩ mbara ĩrĩ ho. Twambe tuge mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua niĩ ndĩmũĩ mĩaka mĩingĩ mũno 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 mũno, na nĩ njũĩ ũguo oigire nĩ ma atĩ we o ta niĩ ona kana tawe ona kana tawe Sack tũrĩ Gĩkũyũ twĩciragia na Gĩkũyũ Tũkaria na Gĩthũngũ na arĩa maragia Kĩnjĩrĩmani ta niĩ, tũkaria na mbere ya warĩtie Kĩnjĩrĩmani wamba ũgeciria na Gĩkũyũ, ũkaria na Kĩnjĩrĩmani kana na Gĩthũngũ, mĩario no ĩtuĩke nĩ kũhĩngĩrĩcana. No ũrĩa njũĩ noguo nĩ ũma nĩ atĩrĩrĩ, tiga nĩ ũguo Zack na nĩ tũgũikara nake ndĩmũtarĩrie maũndũ tondũ ndaigua harĩ maũndũ atanyitĩte wega. Tũtiugaga na tũtirumaga Uhuru wa Kenyatta twathiĩ gwitũ, tũririkanagia andũ mahĩtia marĩa twekire, lest we forget. Nĩ twendaga gũikara tũkĩgwetaga harĩa tumĩte, no mũno mũno makĩria nĩ harĩa tũrenda gwĩka atĩa, Gũthiĩ. nĩ harĩa tũrenda gũthiĩ. Gĩtũmi nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ ngũkwĩra Maina ndanauga ũguo, nyũmba itũ, na nĩ ũkũririka Maina rĩrĩa tũgwathondekirwo timu ya dialogue, ndarĩ mũndũ wa mbere kuga timu ĩyo nĩ ĩngĩekĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Kĩoni. Gĩtũmi nĩ kĩ? Nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, rĩrĩa twakinya hatĩka-inĩ no nginya tũkaroranaga, na tũtikanehenie Maina atĩ nĩ twendetwo nĩ andũ aya angĩ. Tũtiendetwo na hanini, na tũtikanariganĩrwo Maina nĩ kũrĩ hĩndĩ kwarĩ 42 against one. Gũngĩgatuĩka hihi nĩ tũgacoka hau Maina rĩ, no nginya tũkenda gaitũ. Unfortunately, ona Saki akiuga tũtikagwete mũthamaki ũcio ũrathirire ũrarĩ ho, na niĩ nĩ hete Uhuru wa gĩtĩ wa Uhuru wa Kenyatta gĩtĩo tondũ nĩ mũthuri wa kĩama mũtĩ wa mbere. No mũthuri wa kĩama ona akarũngie kana akomĩtie mũthĩgi nĩ eragwo harĩa hahĩtanĩire. Harĩ tũtegwa twitũ tuothe twatigire twahakũrwo, atĩ rĩu ũmũthĩ gũngĩtuĩka citũ nĩ ciaruta mũrukĩ no twarire kwa ndũrĩrĩ Maina, hau no nginya tũrũnge. Na Mũgĩkũyũ nĩ athiaga ndũrũme yake angĩagĩire gathina ehere gĩcegũ, agathiĩ akanyita kangĩ agagekĩra gĩcegũ akambĩrĩria gũgatuĩra. Rĩu Senator nĩ hĩndĩ ndirĩ tũratuĩra mũhakũre. No ndirĩ mũhakũre. Amba ũtige. Nĩ hĩndĩ rĩu tũratuĩra tũtũrũme twitũ nĩgetha tũmenye kũrũgĩ tũmenye kũrũgĩra. Na rĩu gĩtĩ gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ rĩ, gĩtiĩkagĩrwo ndũrũme igĩrĩ, gĩekagĩrwo ndũrũme kĩ ĩmwe. Kahinda gaka twĩna ndũrũme itũ twĩkĩrĩte gĩcegũ, tũmĩtuĩre, tũmĩkengeria. Saki agakiuga ĩhane hatiroka wega, tũkarũnga icũrĩ, tũgeka atĩa. Maina, gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire nĩ gũtarana tũtaranaga. Mũthamaki nĩ gwakwo akagwo nĩ andũ, ndarĩ akunũka ta ikuno, nĩ gwakwo akagwo ta kĩ. Ona Uhuru wa Kenyatta ngũririkanie rĩ, twamwaka kuma 2007 rĩrĩa tuonire mũndũ ũyũ twatindĩkwo ta rũrĩrĩ nĩ arũgama na ithuĩ nĩma. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Ona rĩu haha tũrĩ rĩ, ona ĩrĩ njong'i kũngũma itũ na hunyũ wa kĩ ũyũ twĩ nake, tondũ nĩwe twĩ nake. Saki agokaga na meciria nĩ anjĩra kaũndũ, ngathiĩ ngamwĩra mũnene, haha nĩ tũrũnge, haha nĩ tũrũnge, haha nĩ tũrũnge, nginya akarũgama. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ Maina, gũngĩgatuĩka nĩ tũgacoka handũ twarĩ 42 against 1, matũgacaria mũndũ tũgakaĩra twage, na hau nĩho tũrĩ kahinda karĩkũ. Koguo rĩ, njuge atĩrĩrĩ, nĩ hagĩaga mahĩtia, na hoe atongoria a Gĩkũyũ, ona tũkĩkoragwo tũng'ethanĩire, nĩ tũheanei gĩtĩo, tondũ kwanathiĩ ũndũ tũgakora nĩ twaumagara itu rĩkaratha njũa citũ, ndarwa citũ twatigire cianĩka, tũkaigi mũndũ ũngĩanũra. Nĩkĩo niĩ nguiguaga ndaiguire ngiuga ĩhĩ korwo nĩ dialogue ĩno Kĩoni nĩ ekĩrwo ho, ũkĩmenyaga Kĩoni atũraga gĩthuburia kĩongo, ũkĩmenyaga atũrĩte atũhũrĩte. Nĩkĩo wonire mũndũ gwĩtwo Maina rĩrĩa gwatuĩkire gĩtĩ kĩa East African Parliament nĩ gĩgũthuranwo, niĩ ndahũrĩire kanini kega campaign ũyũ ũrĩa ahũraga ta kĩndũ gĩkua kĩrĩo, tondũ irĩ Gĩkũyũ itĩ ciakorwo irĩ ũkabi. Na niĩ nĩ njuĩ kũnyitithania rũrĩrĩ rũciũ rwitũ no nginya tũrũgame ta kĩndũ kĩ. Koguo njuge atĩrĩrĩ, harĩ ciugo icio iraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Musa, ona agĩcokeria mũthamaki, na njoke o kiugo kĩu Saki auga, rekei tũheane gĩtĩo. Na nĩkĩo tũraugire ona Uhuru wa Kenyatta ararĩ mũthamaki witũ, tũmũhe gĩtĩo kĩa mũthamaki witũ. Kahinda gaka ndũĩ ũrĩa twĩbangĩte, ona arĩa marĩ itĩ-inĩ, niĩ ndingĩkira haha nume mũndũ ũgwĩtwo Kuria nĩ mũnene kũngĩra, onake ũcio ũrĩ hau igũrũ wake nĩ amũhe gĩtĩo. Gĩtũmi nĩ kĩ Maina? Rũrĩrĩ, thũ ĩno ĩrĩa nene ya rũrĩrĩ nĩ rũrĩrĩ. Kĩrĩa gĩtũmĩte ithuĩ tũkorwo tũkinyĩte hau atĩ bũrũri ũkũrĩ hĩndĩ twegangaraga, rĩu tũkinyĩte handũ twambĩrĩrie kwenda kũhoya. Ta rĩu ũngĩrora biacara na Saki no akwĩre rĩ, harĩa ithuĩ twarĩ Gĩkũyũ nĩho mwaria akinyĩte rĩu. Gĩkũyũ tũrathiĩ tũcokete na thutha. Gĩtũmi gitũ nĩ kũhũrana, gĩtũmi gitũ nĩ gũtharania, gĩtũmi gitũ nĩ gwĩka atĩa? Kũnyararana. Njuke na kũnyararana. Njuge Maina, niĩ nĩ ngwenda kũhoya rũrĩrĩ o harĩa rũrĩ Kenya, rekei tũnyitanĩrĩre. Ũngĩrora ũmũthĩ Ramu na Saki nĩ agweta Ramu ũmũthĩ Mũgĩkũyũ na mũcio niĩ twarĩ nayo mbunge ira, ndĩrarũgama ndĩroiga nĩ tũtige kũhenania. Gavana ũcio oraga andũ, oragithagia andũ 2014, nowe ũrĩ kuu, nowe ũraragithia andũ. Gũtirĩ hĩndĩ gũgĩtuĩka Al-Shabaab ĩrathura Ũgĩkũyũ ĩkang'ea ta ngũkũ. Macio nĩ maheni. Al-Shabaab ĩhũraga andũ othe. Rĩu no tondũ kũratuĩkire title nĩ ikũheanwo Mũgĩkũyũ eke atĩa? No rĩu kũngĩtuĩka ithuĩ nĩ kũhũrana tũrahũrana rĩ, na nĩkĩo igua Maina, niĩ ndirĩ hĩndĩ ngoka haha tũgambanĩre na mũndũ, ndirĩ hĩndĩ ngoka haha tũrumane na mũtongoria ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ njũĩ atĩ ona tũngĩkorwo twĩna Tofauti ya kisiasa ta Gĩkũyũ no nginya tũikare ta kĩndũ Ta kĩndũ kĩmwe. Na mbogo maina ngĩrĩkĩrĩria itirĩ ciarĩra hamwe nĩ kwendana, mbogo irĩaga hamwe nĩ kũgitanĩra. Gĩkũyũ no nginya tũrĩe hamwe nĩ kũgitanĩra. Oho. Tũrĩ hau mũrurumo ũcio na seneta nĩ ahutia kaũndũ kareyumĩririe na karoneka ta Azimio yambia gwatũkana na kũrokia na kamwene nĩ karokire na Martha Karua mena mũndũ gwĩtwo Kĩoni nĩ moneka ta meyehũra ke in a way na moiga nĩ mambĩrĩria gũtetera interest cia Mũgĩkũyũ. Na ndeto ĩno yũkĩte o rĩrĩ tũronire gati karĩa ka harĩa mbere tũtinaheo mũndũ witũ Kalonzo nũ ũraheirwo. Tũngĩrendia rĩngĩ Martha kana Kĩoni akorwo akĩhengerwo gatĩ kau. Na ndiũĩ ndeto ĩno ĩhana atĩa na kana nĩ twambia nĩ kwagĩa na nĩ kwambia kũgĩa na kwĩyarĩra kwerũ, alignment njerũ thĩ cia kĩsiasa. Reke ngũcokerie tondũ kau nĩ kaũndũ ndĩrarĩ nako ira na nĩ ngũgũcokeria na ngĩoya ũhoro wa njuge atĩrĩrĩ, wendani wa rũrĩrĩ nĩ supreme na nĩ wega seneta nĩ agwetwo twendane na kwendana ti kuga tũtingĩrũngana. Aca, kwendana nĩ kũrũngana na itĩ. Na itĩ. Koguo andũ arĩa me Kenya Kwanza arĩa mararũa o ene rĩ, okorwo nĩ mekũrũa rĩ, marũe na itĩo. Na ona waigua ngĩkwĩra ideologically no njage kũiguana na Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ti wega mũndũ ta Kuria kũmũcokeria. Ĩĩ, ti wega na ndarĩ na maguta mau ma gũkorwo no amũ engage. No rĩu ona waigua rĩ, waigua tũkiuga ihĩĩ no nginya ihe itĩo maithe mao rĩ Gĩkũyũ-inĩ, tondũ ũguo nĩguo tũĩ rĩ, no wega ona mao maithe rĩ makagĩa itĩo na ihĩĩ ciao. Ĩ baba wanyu ndagagĩkorwo agĩkũrumagia ta mboco na akũheaga ciugo, akũgekaga na ciugo cia gũkũruma. Baba wanyu atũraga agũikagĩria mĩhũa ya gũkũnyararithia kũrĩ ciana iria ingĩ na itũra rĩu nake nĩ arenda ndagagũtigĩre kĩrumi, nĩ arenda ũmũtĩe. It is two way. No wega mũthuri atĩe ihĩĩ ciake nacio ihĩĩ cikamenya ona baba wanyu angĩaga gũgũtĩĩa nĩwe mũhũthũ ũkĩra ũthiĩ. Ĩĩ, tondũ kũu nĩ gwake, ti gwaku. Kũu ti gwaku, nĩ gwa baba wanyu na mũka ĩ nyũkwa. Koguo nĩ wega itĩo ciĩ bata na nĩ wega kwendana ũguo. No ngwenda kwĩra Gĩkũyũ gitũ ũũ, na ti Gĩkũyũ gĩothe ndĩrera ĩhĩ, nĩ kũrĩ Gĩkũyũ itakwĩra. Tondũ Gĩkũyũ kĩrĩa itakwĩra nĩ kĩrĩa gĩekire ũrĩa kwagĩrĩire last year hĩndĩ ya Ũguo nĩ kuga gĩthurano. atĩa? Kĩrĩa gĩathurire na gĩgĩtĩĩa mĩario ya Uhuru Kenyatta, kĩu ndikwarĩria. Ĩĩ, tondũ acio matiagũire mathabu. Arĩa magũire mathabu makĩrehe thirikari ĩno na tũthĩnia rĩ, nĩo ngwĩra atĩrĩrĩ, kũngĩgĩa mbara twerekerwo ũguo mũthuri mũkaru woiga twerekerwo gũtuĩke ithuothe twahiũria mĩcarica tũrorete itũra rĩmwe rĩtagwo Gĩkũyũ-inĩ rĩ, ũi andũ aitũ, mũtikona mũndũ wa kũmũrũĩrĩra ta Uhuru wa Kenyatta, ũrĩa arutire mbeca ciake, ũrĩa acokanĩrĩirie andũ mũkawa ũyũ wa Njenga wa Karume wĩtagwo Jacaranda, ũrĩa andũ maikũrũkire na marori Naivasha kuga nyũmba itũ ndĩgũthĩnjwo rĩngĩ ta ngũkũ. Mũtikona mũndũ ta ũcio rĩngĩ wa kũmũrũĩrĩra, tondũ rĩrĩ niĩ twĩna senator wa Matinga rĩ, angĩkorwo nĩ tũronire Uhuru thutha wa mĩaka 15 thutha wa kũgitĩra rũrĩrĩ na kũrũgamia thakame ya ikũrũkaga ta kĩguũ na akiuga kũhũthĩra indo ciake na akĩcokanĩrĩria andũ, nĩ njũĩ mũthuri ũyũ makĩrĩ o kũrĩa marĩ hĩndĩ ĩyo magĩcokanĩrĩrio, angĩkorwo nĩ ekire ũguo na akĩrũgamia mbara thĩ ĩkĩrũgama nginya agĩtwarwo igoti inene rĩa thĩ, mwacoka mwana wena wa Ngĩna mwamũribariba, mwamũkũnja, mwamũmenithia, mwamũhaka rũrua anunga, no akwĩra ona niĩ no njoke mũhuko. No wakwĩra no njoke mũhuko kana ndute rũhiũ ngitĩre rũrĩrĩ. Gĩkũyũ kĩerirwo nĩ gĩa kĩũnũhu, ithe tiguo kĩerirwo? No tondũ ti Gĩkũyũ kĩrahĩtirie rĩ, nĩ atongoria arĩa mekuo hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ agũire 92. Nyambĩrĩrie 78, rĩrĩa Kĩbakĩ arĩ 78 vice president, Kĩbakĩ ndahingũrire kanua akĩhũra Gĩkũyũ, ndahingũrire kanua agĩcambia Kenyatta. Na Kenyatta ti kuga arĩ mwega, andũ nĩ makĩũĩ maũndũ, mũndũ agĩte-inĩ ndagaga wonje wake, rũhiũ rũratema rĩ rũtiagaga mageca. Kĩbakĩ ndarĩ handũ oigire thirikari ĩyo tũrakorire Kĩbakĩ e vice president ĩto nĩ wega njĩre Rigathĩ wa Gachagua na makĩrĩ a Nyĩrĩ. Andũ a Nyĩrĩ nĩ ega, nĩ tũmendete onakorwo nĩ marĩ athuri a Nyĩrĩ, nĩ marĩ kamwĩtĩo we kĩendaga kũrorwo wega na kau nĩ kamũhwa gatarĩ na ũru, no kamũhwa ga gĩkeno. Kĩbakĩ ndahingũrire kanua agĩcambia Kenyatta ũrĩa watigĩte thirikari moigire ndĩarĩ njega, thirikari gwatuĩkĩte nĩ yoraga andũ, thirikari gwatuĩkĩte nĩ yakomba mathirĩ ma kũrĩha andũ arĩa mene mĩgũnda athũngũ. Kĩbakĩ ndahingũrire kanua mĩaka ikũ 1988 Kenyatta eratha Kĩbakĩ agwa gĩtĩ gĩa president 2000 1992, ndahingũrire kanua akĩruma Matiba. Na ndahingũrire kanua akĩruma Moi. No koguo nĩ wega rĩrĩ, okorwo ũthurĩtwo, okorwo nĩwe ũikarĩire gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thaa ici Gĩkũyũ-inĩ na nĩ Gachagua, hatikĩrĩ nganja. This is a matter of sense. Gachagua nĩwe wĩna gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno Gĩkũyũ-inĩ thaa ici. Wĩra ũrĩa mũnene agiĩ gũkorwo agĩka nĩ kũnyita athuri ta aya, acokanĩrĩrie arĩa matarĩ hamwe. Na niĩ ndiroiga njĩtwe. Ona ndetwo ndigwĩtĩka. Ĩĩ, ti niĩ niĩ ndiraiga njĩtwo twarie, niĩ ndirĩ kũndũ ingũthiĩ, ndirenda. No nĩ kuo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mĩario ĩkĩhingũrwo rĩ, Gachagua nĩ agiĩ kwĩmenyerera mũno ũrĩa araria, tondũ kũrĩ andũ marĩ mwena ũrĩa ũngĩ marenda gũthiĩ kũrĩ we. Andũ aingĩ mũno na angĩ nĩ mathiĩte. Kũrĩ andũ macapotaga Uhuru wa Kenyatta, na tondũ Uhuru ndagacoka rĩngĩ rĩ, nĩ athire na ndagacoka rĩngĩ siasa-inĩ, ndagacoka, gatiba gatimwĩtĩkĩrĩtie, ndangĩcoka. Kũrĩ andũ rĩu matarauga atĩrĩ, ona Uhuru tondũ nĩwe twendaga na nĩ athire rĩ, andũ matingĩtũra harĩa. Kwĩragwo ngũngũma, ngũkũma nditu ĩthiaga na ng'ombe irima, no nĩ kũrĩ ngũkũma cionaga ng'ombe nĩ yagwa, cikagwa nyeki-inĩ, cigathiĩ gũtamba ĩrĩa ĩmwe. Ĩmwe. Ngũkũma ĩrĩa ĩmwe thaa ici ĩtagwo Gachagua, na ng'ombe ĩrĩa ĩmwe thaa ici ĩtagwo Gachagua. Ngũkũma iria ciarĩ na ng'ombe ĩrĩa ĩrahurũkire rĩ, yetagwo Uhuru wa Kenyatta rĩ, ngũkũma icio cingĩenda kuma ng'ombe ĩyo cithiĩ he ng'ombe ĩno ĩho rĩ, nĩ nyingĩ mũno. No ng'ombe ĩrĩa rĩ, wĩra ũrĩa mũnene ĩreka rĩ, nĩ kwĩgiritania na rũthingo ĩkĩhũraga rũkũngũ-inĩ ũguo, na ngũkũma icio citingĩona ha kwĩnyitĩrĩra. Kwĩnyitĩrĩra. Citingĩona ha kwĩnyitĩrĩra. Koguo no kĩu no kiugo ingĩmũikĩria na gĩtĩo, tondũ no nginya ndĩmũhe gĩtĩo, na ndirĩ na ũru nake, nĩ wega nĩ amenye ũguo, na twanakorwo nake TV-inĩ na nĩwe twanaria ciugo nyingĩ. Ona rĩngĩ anjĩrire ndihikanĩtie nake enda kũnyua ikobi, na ngĩmwĩra niĩ ndingĩcokeria mũthuri. Ĩĩ, no ndigoka nawe TV-inĩ rĩngĩ. Hau nĩho ndatigire gũkaga TV-inĩ na Gachagua. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, Maina, ũkĩnjũria kĩũria kĩu wanjũria kĩa ĩkiuma kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa kĩa Gĩa kĩa kĩoni. kamwene. Oh, kĩoni ĩkamwene ira rĩ, na nĩ wega njuge Ndĩra- ndĩra nĩmwageithio, second nĩ sawa na nĩmwageithio mũno nĩ mũndũ nĩnderio ndĩmũgeithie, ndamwĩrĩte nĩ ngũka kĩroko, mũthuri wetirwo Stephen Kalonzo Musyoka. Tũrarĩ nake ira, na tondũ ndĩ timũ-inĩ ya technical committee ya mĩario ĩno ĩrario technical, ndirĩ kũrĩa igũrũ ũrĩa marĩ, no ndĩ na he timu ĩngĩ ĩrathondeka maũndũ, na tondũ meciria marĩa ndĩnamo no nyende makũrie bũrũri rĩ, mĩario maũndũ mamwe marario mĩario-inĩ mau rĩ, ona Kenya Kwanza nĩ metĩkanĩtie na maũndũ mamwe mamo. Maũndũ mau rĩ, nĩmo ndĩrageria kũma structure legally and politically nĩguo bũrũri witũ ndũkanacoke handũ ha kũgucania. Ira nĩ tũrarĩrĩirie maũndũ mamwe mararĩ ngathĩti-inĩ cia ira na ũmũthĩ, na tũrarĩ tũra chairman arakĩrĩ Kalonzo Musyoka. Tũkĩaria mĩario-inĩ ĩyo, Maina rĩ, tũroigire atĩrĩrĩ, maũndũ mamwe mothe mararĩrĩrio na tũrarĩ aingĩ, ndigwĩtinda ngĩgweta andũ nginya acio angĩ maragweta mararĩ oho. Mũndũ ũyũ ũretwo ngathĩti na mĩario ĩraririo rĩ, tareke njĩre andũ gũtirĩ kĩndũ ta kĩu atĩ kwĩna kamwene anga association na kĩ. Maũndũ mamwe maraplantwo nĩ intelligence. Ĩ, andũ aya mandĩkaga mohoro na nduma rĩ, na andũ aya mokaga gũthikĩrĩria thimũ citũ rĩ, na andũ aya maumaga thutha kũmenya mũndũ arombana kũrĩ, andũ acio nĩo maroire ũhoro wa maheni. Makiugire nĩ matiga Maraũhanda. Ehe, acio matingĩtiga tondũ nĩ wĩra wao. By the way, ona acio gũtirĩ mũndũ wamahũrire, wĩra wao nĩ ũcio. Wĩra wa tũcerũ rĩ, na gacerũ na gĩthweri getagwo mtu wa shushushushushu. Ĩ, ashushushushushu acio rĩ, nĩo maroire taito, Maina, maracihanda gũkũ tondũ kwĩna andũ mena interest thirikari-inĩ ĩno. Na nĩ wega njuge mũndũ ta Gachagua rĩ, ndarenda mĩario. Koguo rĩ, andũ arĩa mahana ta Gachagua matarenda mĩario ĩno rĩ, nĩo maroya maheni, magoka makamahanda ngathĩti-inĩ. Karũa ndarĩ kuo, Kĩoni ndarĩ kuo, Raila arenda kũrũgama, nĩronire ira gũkĩandĩkwo ũguo, Raila arenda kũrũgama rĩa gatandatũ. Onakorwo nĩ akarũgama rĩa gatandatũ rĩ, kwĩna gĩthurano rũciũ, githĩ mũthamaki ndakĩrĩ ho wĩtagwo Ruto? Koguo maheni mau mothe mararĩ ngathĩti-inĩ rĩ, na mau mekwo ngathĩti-inĩ ya ũmũthĩ, ndĩmwacue andũ aitũ, ndĩmwĩre tũrarĩ na mĩario ĩyo ira na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Na tondũ ndikũcoka haha rĩ, ndingĩaria thutha wa seneta rĩ, andũ aitũ kũrĩa guothe mũgũtinda, mũgĩe na mwĩhoko na mũcoke ũrĩmi-inĩ. Tigagai kũrĩa irio mũtahandĩte, tigagai indo ciothe nginya mbembe, atĩ kwĩ mũndũ ũragũra mbembe na mboco. Ũĩ wega mboco twanĩkaga tũkahũra kũrĩa Nyĩrĩ, Mũrang'a, Kĩambu, Gĩkũyũ-inĩ gitũ gĩothe. Tũngĩthiĩ na mbere na kũ-import nginya mboco, tũra import mũhĩa, tũka import nginya irio iria tũrarĩa, Maina, nĩ tũgũthira. Na nĩ twetereire diaper. Ruto oigire mena Gachagua maingĩra o ũguo, mũtumia othe aragĩa twana, diaper nĩ cia tũhũ. Rĩu nginya mai tũtirahota kwĩhura. Maina, reke njuge atĩrĩrĩ, Saki no ngũkĩ understand harĩa arakiuma, tondũ ngwĩciria thĩna wao mũnene mũno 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 nĩ gũthikĩrĩria ũhoro wa ma. Gũtuĩka ithuĩ andũ a Nyĩrĩ, Mathĩra specifically, tũrĩ honest and truthful people, kaũndũ kau nĩ gaturaga andũ. Ũhoro ũguo Saki auga ti maheni, Maina, mĩario ithuĩ tũtiramĩenda. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, katiba itũ mweri 9 wa kanana, thutha wa mĩaka 5, gĩthurano gĩekwo, ndeto ici igathirĩra handũ harĩkũ? Ah, hau. Ũhoro wa gũcoka gũikara thĩ tũkarie tũranĩrie twĩke atĩa, Wanjikũ nĩ aririe dialogue ĩrĩa nene mũno yekirwo mweri 9 wa kanana. Ũhoro wa kuongithia, wa gũthaitha ngoma rĩ, kũmĩthĩnjĩra nĩ ĩtũrĩkaga. Kuongithia mũndũrũme kĩreru ithuĩ tũtirĩ na ithuĩ tũrauga we are truthful and honest, tũtigũthaitha bunda mũikũrũko abana. Ũhoro wa gũtuĩka mũndũrũme ũmwe o thirikari nĩ waragĩrio rĩ, niĩ ndeke ngwĩre, Maina, korwo nĩ nderwo mundu athi barabara guthukia indo ciene, na niguo nderire mabishopu muicie kubunja kanitha, ndatwaragwo kanitha kuhoerwo, atwaragwo borithi tondũ nĩ criminal. Ona ũratwara andũ agathukia indo ciene, nĩ atwarwo borithi, nĩ criminal. Maina, thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene mũno rĩ, nĩ atĩ andũ ta Zack Maugire nĩ ya Uhuru wa Kenyatta na ndakena kau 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 ongerera ha mũico. Rekei andũ othe tũingĩre mbathi reka atĩa Maina, no nginya twambĩrie kũrora rũrĩrĩ ta rũrĩrĩ. Na niĩ njuge Kĩoni na Matha ndĩramasupport mũno, na nĩ ndanoko haha ngauga nĩ ndarakarire mũno Kĩoni atigĩirwo mĩario ĩno. Ndangĩtũra na thuburia mũtwe no rĩrĩa gwatuĩka kũrĩ ngerenwa ĩkũheanwo, kũrĩ kĩndũ kĩragaĩrwo agaikio nja. Tigana na andũ acio. Gĩkũyũ, Gĩkũyũ no nginya twĩrore. Na niĩ ndĩ mwĩyendi mũno Maina, nyũmba ya Gĩkũyũ noguo Sake auga gũngĩtuĩka nĩ kwagĩa kaũndũ ndingĩkorwo ndĩ wa mbere kumĩra. Nĩkĩo waiguire Lamu twokire hana twari twarĩ nawe nditimũrano, ngiuga ira motion ĩyo ĩrarĩ mbunge na ndĩroiga nĩ tũtige kũhenania. Gavana ũrĩa ũrĩ kuo nowe warĩ kuo rĩrĩa Gĩkũyũ kĩoragwo, na kwaguo tũtaito no ũrĩa kũgĩaga na tũtige kuga nĩ Al-Shabaab. Koguo njuge wa mũico nĩ atĩ SAC nĩ tũikare thĩ tũkĩaranagĩria ũguo, na ngwĩre nĩ ma Mũmathai ndatũririo harĩa aumĩre kĩnyũrũ gĩtiga gũtuĩka kĩnogonero. Nĩ tũthiĩ na mbere, twambe twĩtĩkĩre kahinda gaka mbarathi ĩrĩa tũikarĩire gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na tũtige gũcambania. O ũguo ũroiga Uhuru ndagacambio rĩ, mũndũ ũcio tiga kũmũcambia. Okay, thank you. Nĩ ũkaga ũtaraire. Thank you mũno. Asante, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ ndacokia ngatho tondũ wa mahinda macio, waziri. Yes. Asante sana. Thank you very much. Senator. It's nĩ my wega. pleasure. No tũgũthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria nĩ tondũ tugaga mũciĩ ũragwo rĩrĩa ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ-inĩ. Ĩĩ, nĩ nĩguo. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria tondũ wa mahinda, na nĩ ndara ndagĩka cigana ũna cia noni ndute thĩ ngorwo ngĩhoya thĩnjo na nĩgetha akorwo akĩoerera mwaro tũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Ndũgathiĩ kũndũ tondũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Ũyũ nĩ mũthengi wa rũrĩrĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria na nĩgetha tũgakĩrũnga ndeto na tũgakĩũhĩgania. Ngatho cia mwanya na mũthenya wa kĩrathimo. Thank you. Beaten by Nice at the weekend, but when you look at that forward line, you just think if they click, they're capable.